you they throw me like cocono, but you they rising my tone, no. I say color your procoto, no go taste locodo. Girl, you they bossy my pololo. Can make a salute your commando. Girl, if you balance Diego, I give you paper. No go do me Diego, my Maradona. Girl, if I lap your sueto, I'm a farisa. Girl, your back keep it connected, and I can follow your cresco, cresco. Tunde dame creso, pay for your waist, and I could pay for your lace, a day for your waist. Tunde dame creso, pay for your waist, I could pay for your lace, Girl, if you balance Diego, I give you paper. No go do me Diego, my Maradona. Girl, if I lap your sueto, I'm a farisa. Girl, your back keep it connected, and I can follow your cresco, cresco. Oh mama, yeah. Oh mama, yeah. Yeah, yeah. Kanila mishari mwata sipule, naisi kama nadadai msukule, na moyo wangu unawasha upele, napulizana kung'ata panya huku, upendo umevuka kina, nina wivu mpaka roho inauma, iwe Japani au China, weka gundi baby tutakandana, kidole niweke pete tuwe karibu, kisha tukawasalimu bibi na babu, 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 babu. Watupikie miogo tunywe meke tukacheze sindimba, ndege nimetua kwenye mti wangu, umetekwa mateka, nimetekwa mateka, nimeridhika hayuni wangu, nimetekwa bwana kwa geleta mu ulako nimepata kufuri leo nyambe njitikirio tondu aikorwo ni kama undo na gekigia ngwiciria yo itia mato ngwe maundu ma technology macio ndahotire kama technology ukoragwo ibere muno na engineer karanja na njika ne ngiajiria ni acenjia no ru kire tarenda ri ro mihuti uguo rarathuka tarithathi ndenda handu interference ni twa computer ni twanegenire tondu wa riri andu tuonire mari technological dwarfs ta Benjamin Wangari na Kamau Kagethe ni marigereirwo ni uhoro tukiuga tureherwo nyamo
adaptability ati rĩu ya hutia rĩ tau no meruka mau na hĩndĩ ya gũkania kuhiririe microphone rĩu ukona kũrĩa ĩrahũra kũhũra ready we mutendo ĩgũteithia mũno mũta wa ngari ĩno nĩ njega mũno na mũta takarwĩmbo kwanja karũmbo ndaitheragia nĩguo nyona jamucano na Jomo wa Nyathira Jomo no karigĩrĩrwo Jomo korĩ karo karigĩrĩrwo ndio gũcoka na thutha boro karibu sana pana atia na no ikirie muno we ndũĩ rĩu mũndũ arakinya mĩaka 10 rĩ one nĩ wenda ũgathiĩ ũkona mĩtĩ wahandire ikaire atia rĩu ĩrĩa yaku kuma rĩrĩa wahandire ngwĩciria rĩu no ngamba ũrarĩ rĩu nĩ ndĩyangĩte iyo rĩ I'm a pensioner rĩu kĩnuthia rĩ nĩbatiĩ gũnyotheka nyakinyua ici nyinĩ rĩ akĩrĩ gwĩhĩni ndĩmũhe mbaũ nĩũkinyĩtie ikĩro icio ĩni ndacemania na gũtuga na mbaũ cia Cyprus ndacemania na thuri aratakwa kwĩna mũthuri ũmwe autaga wĩra Standard Chartered Bank ndambĩrĩria rĩu gũcerera rĩrĩ andũ a retired ngona maikaraga atĩa akorwo manyuaga tũtawa mahutaga mbia ko ito tũtawa ingĩ matiũranagwo natuo no thuri acio ingĩ ndĩrakorire mena mĩtĩ mĩigũ tiga kamwe gwateithagia athuri acio mena mĩtĩ mĩigũ waikara ũguo kahora na mũkwanjũ tũgombe nĩ tũ investment tũramekire marĩ ethĩ na naikwa nocoke ũkorwo ndũranyua maĩ ma irima bathe ũkĩrita ndũkaritaĩre kũndũ kwĩna maĩ ma mathima ũritaĩre kũndũ kwĩna maĩ ma rũĩ na mũno ma Nyandarua maĩ maratherera maĩ maratherera atĩ mũthara na gatu na njogu kana mbogo tondũ maĩ ma gũkũ marima-rĩ nĩ maratukana na ikolaĩ rĩ mangĩ marathiĩ marima marakonywo makarathũka mwaki na gũkũ thĩ there are some estates here andũ marenja nginya hakuhĩ mita 400 gũthiĩ na matarĩ marakinyĩra maĩ kaĩ water table yathamire aiya kaĩ gũtarĩ na maũndũ maingĩ mũno mũnene anga nĩwakĩonera maũndũ nĩ ndĩoneire maũndũ maingĩ no ndikĩena ũru ndake na gũkuo no gũcoka o wega rĩu njũke ngũgeithie mũno mũno na o tũgĩthiaga na mbere rĩ ndũĩ no ngũthiĩ ngĩkũheaga ngeithi ũthiĩ ũkĩheaga ngeithi andũ nĩ aingĩ andũ kĩndũ kĩmwe ndĩramakire nĩ atĩ ndiũĩ kĩrarakaria andũ mena marakara maingĩ mũno nginya rĩmwe warora ũkarigwo rĩu maya nĩ make ti reasonable o ũguo andũ nĩ mararakara mũno rĩu ũrĩa twagĩrĩire gwĩka-rĩ tũhe mũndũ wathiĩte agacina nyama handũ agacoka akariganĩrwo ndũĩ irabu iria ikoragwo na thutha rĩ nĩkuo gũikaragwo no haha mbere rĩ hau nĩho andũ macinaga nyama ndahona rĩu njamba ĩkariganĩrwo no mũndũ ũyũ mũcini wa nyama na mwendia wa nyama rĩ akarĩhio nĩ mwene nĩ ũndũ wa thitoko rĩu no nginya ndikĩrĩe kiro no rĩu njamba yoka yathiĩ mahũra mĩkembe na kũrĩa na arata ake rĩ ĩkĩriganĩrwo no nĩ yacokire gũka mũthenya ũngĩ ĩkĩmwĩra we kama ire agĩkĩra yathira kũrĩa tondũ yakĩrĩ na andũ aya inamanu rĩ nĩ andũ aya inamanu njũĩkĩtagia rĩa marĩ ahũtu koguo nĩ makinya makĩoragia kanyama ĩtarĩ rũka njamba ĩgĩũka kũnegenia ũ ũyũ mũrugi na mwendia na tondũ nĩ gũtinangagia nyama agĩtinangĩria mũndũ ũngĩ rĩ kande ũ no kahiũ kau yoire kĩmũtheca customer yes what do you mean yes I think ona ciro ndigũ cia nĩ mũthiru rĩu nĩ wega ũrĩre rĩrĩ tũmarakara ũguo mũno no akuĩre irio-inĩ no mũkorwo mũhĩtanĩtie na mũhĩa haha tũgĩcemania harĩa ũningara ngari no marakara mauma ma mũhĩa koguo nĩ marakara maita maingĩ ona matarĩ mũno ona nĩ maũrakara maybe unfounded kana kĩ rĩu koguo macio nĩmo maũndũ rĩu magai cascade kũrĩ thirikari cascade kũrĩ macukuru cascade everywhere rĩu kau nĩko kaũndũ kana ndĩronire na tiga ũguo even golf clubs wathiĩ kana nĩ ũthiĩ Kiambu kana nĩ ũthiĩ Nyĩrĩ kana nĩ ũthiĩ Thĩka ũrakora conversation ĩrĩa ĩkau rĩ noyo ĩ thitĩji ici cia kari mũgambo mwario no ũrĩ ũmwe ũgakora kĩũndũ ta roho
Ũkũyũ nĩ mũrakaru ti kanitha-inĩ ti naku andũ mathiĩ ningĩ makanitha-inĩ nĩ marendwo mahothe na matikageithanie na by the way kau nĩ kaũndũ ndĩrenda kũmera andũ matige mweta ateti na mũno aspirants let them talk no marĩhie na ndagĩka au ta 5,000 ndũkĩrekiaria ndagĩka ũroya mbia ciake no coke ũmũgirie kwaria ũkĩmũime mweke wa kwaria nawe ndũkagĩtanye kĩndũ harĩ ũmwe mũrata wakwa athekirie mũno erĩga gũthiĩ atĩ na gũkũrari arũgamaga na kũu makĩrwo ũrĩa meragwo hende ndũkageithanie akiuga ona ndikũgeithania icio kiuma harĩa njakĩgũrĩra andũ ngumu na ndikũrĩha andũ nĩ marĩhio airtime na ndamũmenya mũthuri ũcio ndamũmenya kau nĩko kaũndũ karĩa ndĩronire ũhinga wa mbere weherio makanitha-inĩ na ciũngano wakorwo nĩ makanitha mũno ta cia gwitũ itarĩ cia kĩbereteka nĩ mũtaratara mũbango cia mũtaratara witũ ndendaga kũgerwo mweta andũ tondũ nĩ mũrenda mbia ciao tondũ Ngai ũrĩa hihi mũhunjagia kũrĩa ndaramũigania Ngai no anyita kiugo very brutal ti Ngai ũrĩa mũhunjagia kũrĩa ndaramũca kĩũngano kĩanyu rĩ gĩtiraigania indo kũringana na miradi yanyu ũguo nĩ mũtahire ateti na nĩ hĩndĩ by the way mararũgama kũrĩa ndamakorire na governor mwameta harĩa marara-inĩ rĩ tigai kũmahĩka reke mageithanie na hunjia nginya thaa 10 reke andũ maarie mũndũ auta mirioni arie ithaa mitha nayo nĩ gũkĩgĩa na mitha atakĩrĩrĩnda ngombe ciathiĩ kau nĩko kaũndũ karenda by the way kau nĩko andũ aingĩ arĩa ateti maranjĩrire na nĩ both divides kana nĩ mwena wa thirikari kana nĩ mwena wa opposition kana nĩ mwena wa kĩ marauga nĩ maraimwo mathenya wameta ĩkorwo nĩ mũraka mahei mĩeke mũndũ aria ndagĩka mũkamũ yone ngiri yaku nĩ yathira ĩcio nĩ ngiri igĩrĩ kĩrĩ gũkorwo gĩkoritũ wathiĩ kũrĩa na kũrĩa rĩ ningĩ andũ na wakorwo na ikuna cio rĩ na andũ onakorwo nĩ maretwo hihi time power na kũrĩa kũngĩ rĩ nao kĩrĩa maikara thĩ rĩ meterera rĩ reke kĩgĩa na value koguo ĩyo nĩ conversation ndĩrakorire nayo na by the way tũgĩthiĩ 2027 rĩ akorwo nĩ gwakorwo kwĩna gĩthurano nĩguo ndakururĩra hau nĩ ũtinda ũkĩrogwo maita maingĩ akorwo nĩ gwakorwo kwĩna awareness na awakeness ndũ andũ maratinda makĩona tutari ciana ona kũrĩa andũ no maragĩa na conversation kĩndũ itanauma ndetĩkia mũno nĩ kana andũ nĩ magetiria hinya wa mbeca cingĩambia kũmirinjwo mwere mũndũ ũrarũgama na igue haha to rũhuho etha indo tondũ nĩ igabatarania mũno etha mũhĩa nĩ igapũrĩrwo rũnene mũno etha mwere enough nĩ irĩ ciĩra kũhe marata wakwa njĩraga atĩrĩrĩ etha kamũrigo no andũ mangĩkĩrĩa na mage gũthura mũndũ na ũcio nĩ ũhinga they don't deserve services baithe wega kwĩra andũ nĩ mahĩtia mũno tondũ ti ciana ithuranaga arĩ mũmbunge ũyũ wathurirwo kura ikĩaga kũigana akiuga na ciaga kũigana nĩ egũbanga iruga rĩa gũcokeria ngatho andũ arĩa mamũthurĩte nĩ ndambĩrĩria kũmenya no thiĩ na mbere agĩkĩmathĩnjĩra ndume na kĩ andũ magĩtwo ndĩa mũndũ athiaga agekĩrĩrwo irio gĩtharĩ bubi ũgekĩrwo gĩtharĩ ũkerwo ũingĩra na hau ka dining na harĩa mũrarĩra na ũkongererwo thonda na thota na maĩ wenda kuua gĩkombe macungwa mabainabũ na ũgekĩrwo meroni kũu ũguo wathiĩ ũingĩra na hau atĩ mwathiĩ kũrĩa rĩ wakora njamba cihũrĩte cina hinya cina nyahunyũ ciĩna icoka igakwanũra nĩ iguta gĩtharĩ ĩyo thani ĩgabĩrĩka kũu ta mbira ũndũ ũgĩcoka rĩngĩ mũndũ ona harĩa ũkĩwekire ũguo akĩona ta henio nĩ maĩnjeni athire akĩmarogithia atĩ mũndũ kũrĩa arĩa atumũragwo na rũharo athire akĩmarogithia kwago tondũ maũndũ maya mecieke maũndũ witũ mekuo rĩu moranagia atĩrĩrĩ ekũ ndĩmũtwarĩrĩirie ndigĩtie tondũ rĩu makĩaga mbia cia andũ handũ ha mathiĩ makamobilize makarĩa nĩkĩ andũ marerwo metheme mũno mbeca metheme kũrĩa arĩaga mbeca cia teti oro ũguo to nginya mũtongoria angĩkorwo na ikĩro iria ciagĩrĩire cia ũtongoria rĩ ndarabatara kũhe mbia
Jukumurora uguo one mutongoria no tumwihokere atuike mũmbunge witũ okay nĩ anini arĩa tũracabatirie nake rĩu nĩ ngũcoka ngũhe tũragĩthoma ũhoro wĩgiĩ AI artificial intelligence tũgũtikaria maũndũ macio mwanjĩie erirwo atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ akwenda gũthurwo rĩ ndikathiĩ na gũkũ Nigeria akĩnjerwo kaburi agĩthikwo nuthu agĩtigwo Kongo kĩrwo aikare hau thikũ ithatũ ta Jesu Kristo rĩu mũthenya wa gatatũ nĩagoka athikũrio oke athurwo akĩgwa akĩhurũka akĩgwa o ndathurirwo ũguo ũrogiura ndorutire wĩra nona gatagatĩ-inĩ gaka nona gatagatĩ-inĩ ka ũmũthĩ na 2027 2026 na 2027 maũndũ marĩa andũ megũkorwo mahĩtũkĩirio gũkũ ndũkũririkana ona professor twakorwo nake na ahurũka kwega athiĩte Naikuru akerwo he mũndũ mũragũri no nginya athiĩ akamũgeithie nĩguo athurwo gĩtĩ gĩa Senate na akĩrwo agacokera kĩhuta niĩ aheaga rũgano rũu ngatheka ngaturia mbaru anyway tũkiuga atĩrĩrĩ macio no maũndũ marĩa marathiĩ na mbere nĩgĩkĩonete maũndũ maingĩ mũno kageithio nĩ andũ theka mũno na nyambe ngwĩrwo kaũndũ oro kamwe kũrĩ ciana mũndũ wothe ũkinyĩte form 4 kuma 2010 nginya this year 2025 2024 nĩyo kana arĩa marekire ngwĩcia nĩwona kĩndũ gũcĩire hau kuma 2010 na tũtirĩ na bata tũtienda kwa address andũ arĩa marabunjaga matuka matũ acio ucio nĩ wĩra mararĩ o arĩa maramatũmĩte acio nĩ wĩra wao no mũndũ wothe wakinyire form 4 nĩ akire kĩndũ gĩtagwo set books tauwe no uririkane na nginya Gordon hau ndimũtaririkanaga nĩ ndagĩkire siku njema ĩno ya Ken Walibora wari aura rĩu rĩ no tũrĩa mũno gũcoka mũno nginya 2010 no twahota gũcoka hihi na thutha tondũ tũkĩaria na mwarimũ ũmwe mũrata wakwa aranjĩrire atĩrĩrĩ tarĩu kwĩna ibuku rĩretwo ta Kigogo kwa mũhiano Kigogo process ya KICD kana KIA rĩ na bodi rĩ nĩguo ĩrecommend mabuku marĩa mekagwo ma Gĩthweri twari hore literature ya fasihi ya na nĩwe nyamũ yetagwo tamthilia you know bodi ĩroraga ikĩro irĩkũ na nĩkĩo twĩtĩte CS mũthuriti Kĩnothia one tondũ RCS thirikari ya Uhuru wa Kenyatta then makanengerwo ministry koguo makanengerwo CS and PS tarĩu hena ibuku rĩmwe rĩrĩ gaukurumio wa gũkũ rĩa advocateaga LGBTQ but rĩkĩregwo but now tukũrania atĩrĩrĩ mũthenya ũmũthĩ na tukũgeta kũgĩa na a very sober debate you know o mũndũ nĩ anyite ũrĩa arenda mũteti ũyũ by the way these are kĩndũ kĩmwe na gĩtaramakia rĩ andũ aya nĩ andũ amwe matũraga mwena they are only actors gũkũringana kana nĩ mwena ũyũ kana ũrĩa ũngĩ exactly now twahena ciana 964 arĩa marekire kĩgeranio gĩa KCSE ciana ici rĩ nĩ irekire Gĩthweri na nĩ irekire Gĩthũngũ tondũ nĩ compulsory nĩ tũgũthiĩ through those books koguo ũngĩcoka nginya 2010 or 2015 bareke tuge rĩrĩ KIA Kĩnothia ngwĩciria yarĩ from 2015 rĩ to now rĩ around 10 years we are talking about from 8 to 10 million tũtiaria ũhoro wa andũ aya maraikagia kĩrĩa na gũkũ tũaria ũhoro wĩgiĩ mũndũ waikĩrie kana nĩ hĩtũkire kana nĩ agũire mũndũ waikarĩire kĩgeranio nĩ ekire set books cia Gĩthweri na cia Gĩthũngũ rĩu kĩũria kĩrĩa tũrorania nĩ atĩrĩrĩ was there a possibility kwĩ andũ makurumirie wara gwĩtagwo soft power nĩ rĩrĩ ũrehe kabuku kwa mũhiano ta rĩu ko gĩkĩ kĩahũrwo ũmwe nĩ rahĩtũkire rĩ ũngĩkire orientation kũrĩ ciana 964 so mabuku maya mothe makoretwo magĩkwo kuma 2015 nginya 2025 NIS nĩ menyaga okay minister nĩ akĩhĩtũka cihĩtũkagio nĩ KICD kana nĩ ministry Kĩnothia nĩ agũtwĩra KICD kwena KIA tene haha Murang'a Road
Ni haha ngara. haha ngara Eh. rĩu rĩ mabuku ta rĩu rĩa gũkũ kwĩna ibuku rĩtagwo Kigogo rĩ ibuku rĩtagwo rĩrĩ teke nguoni mabuku me haha rĩu na ibuku rĩrerwo rĩrĩ ta rĩu kwa mũhiano ta mabuku marĩa marekwo rĩ na njũĩ kĩnothia nĩguo ũgeithanie nĩ ngũkwĩra rĩ KCSE gĩthũngũ na gĩthweri rĩ set books 2020-2026 these are the themes abuse of power hypocrisy people's protests use of art and symbolism civil disobedience and soft power awakening Andå rä mwe ndona gå kå nginya magä two gå kå makaria warongo andå mamenya kweri å rä a kå rathiä na mbere rä u rä mabuku marä marä kå gä thå kå fathers of nation Paul Bivita hena tå kå mä rora themes rä nä gå ciona icio twacigweta hena the Samaritan hena ĩngĩ ĩretwo a parliament of oaths atĩ nĩ mbunge ya ndundu yandĩkĩtwo nĩ Adiposi Dag harĩ ĩngĩ ĩretwo atĩ a Silent Song and Other Stories edited by Godwin Siudu hau nayo waikũrũka hakĩrĩ na ĩngĩ ĩretwo the art of fruiting world you know nĩ gũciona tũcoke tũikũrũke rĩrĩ harĩ fasihi kwĩna bebea kwĩna mapambazuko ya machweo kwĩna nguu za jadi ũgaikũrũka ũguo final thoughts nĩguo kora rĩrĩ kwĩna maũndũ maya knowledge fathers of nation technology Samaritan culture and storytelling mapambazuko art and silent song non-violent defiance bebea na nĩwe ũraigua hamwe na parliament of alls ate nĩ mbunge ya ndundu na kwĩ maũndũ maingĩ marĩ ho na rĩu nĩ kũringana nginya ibuku ithako rĩrandĩkĩtwo nĩ mũmbunge ũyũ cause of war ũngĩcoka ũcokera kũrĩa rũgongo rĩ he kĩndũ gĩtagwo Kigogo na nĩ kanyamũ karĩa kamwe ingĩra tu kwa isolate mabuku manamo macokete magekwo rĩ nĩguo tũkĩnyite ũgeni kĩnothia rĩ hau kabere Blossom of Savannah by Henry Ole Kulet Doll's House Henrik Ibsen kwĩna icio thĩ wa option kwĩna Pierre by John Steinbeck kwĩna The Memories We Lost Chris Wajara gũcia nĩrega kũhurũka na Inheritance gũcia na mũthuri ũyũ nake aretwo David Mulo ũcoke wĩkaikũrũke iria nacio ĩkaĩ nacio cia gĩthweri igĩire haya nacio cia gĩthweri rĩ nĩcio ici Chozi Laheri by Asunta Kei Matei na Kigogo by Pauline Kea Chovi na harĩ kĩ ibuku rĩngĩ karũgano karĩa kendagwo anthology etagwo rĩ Tumbo Lisilo Shiba na hadithi nyinginezo mustahiki meo nacio ciĩkĩtwo gĩtiribũ kĩu nĩ ciĩtĩkĩrwo hĩndĩ na waziri Mayai waziri wa Marathi nona ucoke urehe shaa rĩu ucoke urehe shaa hau nona nĩ minister wa mĩrimũ tarĩa mekuo nĩ minister ma mĩrimũ tio rĩu kĩrũthia ndĩmwakie mwaki rĩ kabuku gaka karetwo Kigogo rĩ na rĩu tũraria ũhoro wĩgiĩ ciana makĩria ma mĩaka 10 gũkorwo magĩthoma we are talking about 5 million 5 million kabuku gaka karetwo ithako rĩretwo rĩa Kigogo rĩ hena mũndũ ũretwo Bwana Majoka rĩa mũico rĩ nĩ kũregea na protest na ibuku rĩa gĩthweri na rĩkĩtwo nĩ Pauline Kea rĩu rĩ no mendaria ũhoro wake Bwana Majoka rĩ is a symbol of corrupt and betrayal a revolutionary mũndũ atongoretie revolution nĩ ũndũ wa independence no agĩcoka arĩkia gũthurwo rĩ he became a self-serving dictator nĩ athitari kũrĩana na shamba la wanyama he uses state resources for personal benefit or gratification he silences critics and rules by fear rĩrĩ ibuku rĩa kĩrori ciana cianyu gũkũ na nĩ kĩrĩ ario karĩ thirikari no yario abuse of power Majoka amanipulataga borithi na military to intimidate arrest and kill those who oppose his regime he jails the innocent people with kihore suppresses the media and controls public discourse
baba mabuku bara ciana cianyu rathomire no macio nĩmo maũndũ marĩa mahanĩkaga rĩu nĩ ibuku rĩa thomwo maũndũ macoka nĩmo mareke no rĩrĩ fasihi gwĩtwo fasihi ni kio cha nĩ kĩo cha Jimmy haroka rĩu horo igi hypocrisy rĩu nĩ is a theme majoka at pretends to take care of the nation where enriching himself and his family kwa kĩandĩkwo maũndũ maingĩ ũrĩa liberation struggle rĩu finally nĩ kũrĩgia na people's protests mass demonstrations use of art and symbolism tato iraandĩkagwo haha civil disobedience martyrdom and inspiration matayadom nĩ andũ kwĩrutĩra gũkua nĩ ciana itekĩra gũkũ habitually haya ino ciana icio iramakire mũno tondũ nginya kũrĩ ciratũma deposit kwĩani Mwangangi ũrĩa wake ni Mwangangi rĩu rĩ mũico rĩ ndĩrona bwana Machoka rĩ represent a failed leader who abandoned the peoples after gaining power. People's protest through mass action, art, defiance, demonstration, power movement and change. Yakiuga atiriri ati rĩrĩa kwagĩa na once people's power awakens nobody can stop. Wĩtagwo kigogo. Na menye rĩu hau nĩho tũrĩ thaa ici. Rĩu rĩ andũ mekũrũra gũkũ makĩaragia agakohana no matie mareuria atiriri. Na ngũciĩ ndakwetwo kĩone ndakuria ndaũria atiriri. No umenyaga mabuku maya mathomithagio ciana nĩkĩ na tugakenyita muthuriti zake no thi karibu sana umuthi ndono hana kiriribi karibu sana thank you ona ni jetereire muno umuthi ne ngwendaga mbe hora jetereire muno tondu ngwicire ni narikana ria muico rire twari haha bado ndakweta department yetagwo books and knowledge yes ne twaranaga King'ang'a University twena department inya na department ira ndari ta dean wayo yari books and knowledge na books and knowledge ni turaga itagio muno ni andu tondu ni twathomaga na tuka review mabuku mau ona gutikinyita hatu kinyite Jeff twathomaga tu kwira andu aitu mamenyage uria ciana ciao cireka thukuru na tukera thirikari imenyage mabuku maria maroka gwi ciana na hindi no gakoretwo gwoka ibuku riu agwetai ria themes sirahu ciana na andu ahura umwe ati muiritu no ende muiritu mundurume no ende mundurume na maundu ta mau ri tukiuga atirire matiri na thina to nie ndingigitikania no horo ucio i ithuĩ tutire age kangu ithuĩ twakurire tuwe mbembe iregwa na mboco koguo nie ndingihingicika no hetwo na tunini turia twaku ni tugukora twiciritie uguo niguo guthiaga ni ka form 1 ona doi riu amu expose maundu mau na turamwira this is orientation tukiarĩrĩria maundu mau muno na through effort ya King'ang'a University ibuku ni withdraw tondu ni twa petitionire Kenya Catholic Conference of Bishops KCCB na tukimeandikira marua I remember ni ndandikire marua mau na ngimatumira the then cardinal yes kitumira tukite atia gutekagwo vet ni kumwira uria gwathire tukiandikira mundu etagwo cardinal Jue then ibuku riu rigikarirwo thi rikirorwo na gituma memorandum in the name of King'ang'a University ati maundu maya ri turaregana na maundu maundu ta maya na maya na ibuku riu ri rigicoka rikiwithdraw tekanyambaria na kuga atiriri yajagia na ihenya ni ndamugeithia murieri twageithika muno itanacoka kugeithia nyumba itu andu aria maratuthikiriria kuria guothe mugikorwo muri ni ndamugeithia muno maitu mugure kungo maitu na hunyo waku haria kigumo ugeithike muno haria marumi na no gatito kana matharaini o haria uri heta akohera handu haha njira ithatu njoka gigeithia andu a Kigumo ward andu a Kangari andu a Kinyona kuria kwa Diki kama wadiki akita mafuku gwecia muria rika rimwe ria mafuku tondu riri kama wadikire kuria Munungari agikite ibuku ritagwo government inspector na agika ibuku ritagwo Caucus for Hoods ati kiiba kia magui nigo ibuku ritagwo na ibuku ritagwo the burdens ati mirigo ucio ngekite thutha gitu akakanambe no government inspector when wekire government inspector gwese ni ibuku twanarĩrĩria muno nawe tondu ni play na iceteirwo Moscow no ndacoka ndari thoma ringi very good ibuku ndari hinya wega ibuku riceteirwo Moscow na niguo ati twari thomio na professor riri yes government inspector itagwo Nyahoro Muturia wa very good ni taurĩtwo ni ha na kimundu gietagwo riri muno kinya matũra-inĩ na makambuni harĩa andu eri muno hathara metagwo Dobchinski and Bobchinski very nikenda kwa Russian muhahena baria muhahena mucene niwe mucene neko they were pygmies yes they were dwarfs mundu tukuhi no twari juku ndio twameaga no roba mutumia wa mea
Tucenji. Nyahoro kari muturia ri ni atumire ndugu na muka wa mea No ni twega. na mwari Aiko no tujire no ni twatuire gitu twamenyaga atiri umuthi ri Nyahoro ri arahenia mwana wa mea no ni twega ni undu wa riri aiko ikiuka inoro tuku kwi mundu rajoka uriri toko ni tukunjira ri ona kahana ona gatuka gumba ri iti gumba ona gatuka gumba ni kega to madathi kukagurira ka Mundu wa Ngai nĩ mathaka ithako rĩu enjeraga professor bariko professor gogo etawate mutahi nikiodaga kibindi giki ri umuthi ri it is both educative and humor ni to gukena tondu ugi wothe ukoretwo gikundio ciana citu ni deliberate gutiri undu umite nja ni maundu makoretwo magibangwo over time riu ri ngukigeithagia andu itu ndakigweta ndiki mabuku maria ekire o mundu wothe uratuthikiriria ri ndungiriganirwo ni ibuku wekire ukono athomaga ona aciari aitu githweri kisima cha Kiningi shamba la wanyama riu kwasa gutiri mundu utoi ibuku ni riakirwo miaka mingi muno na nikuri mabuku macokagirwo ni ngumwira rationale ya gucokera mabuku tugithie na hau mbere ngigeithia andu othe magututhikagiriria na nikiuga tondu ndi mugikuyu karenga gikuyu gitu giothe kiria gikoragwo irima-ini cia Ngong'u mitamburuko ya Nyandarua kirima kia Njahi na kirima kia Ngai na andu aria othe mangikorwo magarite magetha uboco nyumba itu tondu ti andu aguta kuria guothe mugikorwo muri kana mwi Naroko kana mwi Trans Nzoia kana mwi Uganda kana mwi Afghanistan United States of America kuria guothe muri mugeithike muno umuthi Jeff Munga nderi twaihura na nie tuka kunyihia hwai na gukera na turakera maria makoretwo tukiona maria tukoretwo tukiigua tumakere na gukera ni riri refining kio nikio githugu kigo kiga gukera ni kuga tukeraga niguo unywe the finest twenda gukerera atiriri maundu maya ari mekagwo uguo mekagwo ni deliberate kana ni default ngwambiria na kuga atiriri ndiritu as a former executive in the government branch of executive ndari mutongoria ministry ya githomo ta munini wa minister wetagwo Professor George Magoha who is now late Ngai amuhurukie twarutire wira nake muno ministry ya githomo na ministry ya githomo nio mugambo wa muico wa ibuku riri kuri gwikwo na process ya ibuku riri gwikwo ri andu aingi matire mamenya uria guthiaga riambagiriria tiriri ndiritu ibuku riria rigwikwo mwaka uyu kana ucio kana ucio ngi ri determinagwo ni thirikari ministry ya githomo no tiwe minister rugecine koragwo thomete na kamenya ni kuri committee ikoragwo thiini wa Kenya Institute of Education na niguo yatagwo itanetwo Kenya Institute of Curriculum Development KICD otwagweta umuthi KICD ri through the managing director uria wikuo kana CEO magitagwo chief executive officer aikaraga thi agathondeka board iyo ri ikoragwo iconsistete kana itongoragio ni chairman witagwo director general wa Ministry of Education State Department for Basic Education PS wa the State Department ya Basic Education ri niyo yambiriria wanu nginya form 4 ri ni ri mundu tagwo director general director general ni ukoragwo chairman wa committee no ri ifomagwo ni KICD ko KICD gatuma experts a curriculum development ho magacoka mageta andu kuri religious council Ithiramu Christians oko ni Catholic ire kwina KCCB odagweta Anglican ni kurehe mundu makanitha mothe nginya bithi iri na evangelicals makarehe mundu ho magacoka magathi kuri experts others experts andu aria ni experts kwandika mabuku magacoka mageta arimu aria maikarite system ine ya guthomithia miaka mingi mwarimu wana thomithia literature miaka mingi na niyo ikaine na magacoka mageta officials of government committee yori kana board yori igoke gaikarathi yoka ikarathi ri ikadetermine mafuku ikadetermine themes iria marenda ko expose ciana kuri cio na ndenda guthie kahoro niguo andu matikore committee no niyo yugaga ni themes iriku ego expose ciana tondu riri thirikari ibangaga maundu na miaka mingi thirikari ikoragwo na bata wa rucio na ngiuga thirikari ndiroiga president na ndiroiga deputy president kana ngoiga minister ndirari horo wa technocrats andu aria matathuragwo
aria maritayaga icio nĩ bureaucrats. Bureaucrats, that's a word. Bureaucrats nĩ mũndũ mũũgĩ mũno, ti ta ateti. Ateti ũgĩ wao nĩ general. No andũ acio mathomeire maũndũ mau. Generic. Ti generic ona nĩ cosmetic. Okay. Ũgĩ wa ateti nĩ cosmetic. Arĩa nĩ andũ wamebombea na gĩthũngũ kĩega nĩ experts. Andũ arĩa nĩ monete maũndũ mai, nĩ technocrats, bureaucrats nĩ moĩ. Makoiga kana gĩthomo, kana health, kana security. O ministry nĩ andũ acio. Ministry ya gĩthomo nĩ andũ aya. Literature gurus. Makoiga atĩrĩrĩ, society ĩrĩa tũraikara nĩ maũndũ marĩkũ maramĩgũmĩra. Na maigua nĩ maũndũ marĩkũ maramĩgũmĩra. Nĩ maũndũ marĩkũ maramĩgũmĩra, nĩ maũndũ marĩkũ mareyumĩria. Makoiga atĩrĩrĩ, nĩguo tũhote kũũhĩga tũkũmagania maita matatũ. Ndenda wambe wone ũgĩ tondũ global exposure to this type. Idea nĩ kuga atĩrĩ ciana ici no nginya tũci expose. By the way, mabuku manditaminagwo nĩ thirikari nĩguo ma expose ciana. Nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mekuo na marĩa magoka. Koguo yugaga atĩrĩrĩ, local, regional and global. Mwana ũyũ akũ expose kwa maũndũ matatũ. Maũndũ marĩa mareyumĩria roko ni Kenya. Nĩ maũndũ marĩkũ me Kenya mareyumĩria, maũndũ mahiũhĩtie gwatĩro Kenya, nĩ maũndũ marĩkũ mageni mareyumĩria Kenya. Mwana ũyũ Waithĩra na Mũgũre mekũbatara kũmenya maũndũ marĩkũ. Locally magathura mwandĩki. Themes icio iria cireyumĩria ta tũkoiga Kenya kũreyumĩria theme ta ya tũroiga kũreyumĩria theme ta ya social, makoiga maũndũ social, maũndũ religious, gũkagĩa maũndũ political, gũkagĩa maũndũ economic, na gũkagĩa maũndũ technological. Tũrenda ku expose ciana citũ kũrĩ new technologies. Nĩ ibuku rĩrĩkũ rĩandĩkĩtwo nĩ Mũkenya rĩngĩkorwo rĩkĩ address issue ĩno. Okorwo gũtirĩ makoiga nĩ rĩandĩka ibuku ta rĩu regional. No okorwo gũtirĩ tũgĩthiĩ global. Macoka makoiga atĩrĩrĩ, maũndũ ta mau tũkwaragia haha megiĩ religious intolerance kana religious tolerance kana terrorism. Maũndũ mau mareyumĩria ciana citũ cingĩ-expose kũrĩ maũndũ mau atĩa. Okorwo nĩ maũndũ ta ma family, social, nĩ maũndũ marĩkũ ciana citũ ciroka kũrĩ mo thimũ, tari mobile phones no wana thiũ tũkũria na thimũ. Waithĩra ona we thimũ na ndamĩthomeire gũkĩra ũrĩa nyina awoi. Rĩu kana no nginya ka expose tondũ this is the reality that they are living on. Rĩu nĩ tũke political. Nĩ maũndũ marĩkũ magi siasa, political repression mau gũthomete, political protest, maũndũ mau gũthomete ma corruption, maũndũ mau gũthomete land grabbing, kwa maũndũ marĩa yumĩria ma gũthuraga irimũ nĩyo ndudu ya nĩyo bunge ya andu ĩcagwo ta nyamũ ĩyo ndudu alls. Na nĩgũcoka ngũhe ũhoro wa kaũndũ kau twĩna ndagĩka cigana ũna. Nĩngwenda gũhe ndagĩka cigana ũna tondũ ibuku rĩu nĩrĩo rĩrarehire maandamano. Askari 1 askari 2. Ibuku rĩu nĩrĩo rĩrarehire maandamano. He mabuku merĩ mararehire maandamano Kenya. Ibuku rĩu rĩtwa Parliament of Alls na ibuku rĩngĩ rĩtagwo Fathers of Nation. Mabuku mau mambĩrĩirie gũthomwo 2022. Na mabuku mau nĩmo meho na matigũcenjio. Tondũ form 4 nĩgũthirĩra magĩthũngũ nĩ maramba kũgweta. Tondũ form 4 ndĩrathira form 4 ĩtigĩtie irathi igĩrĩ. Bethe ĩgathira 2027. Koguo mabuku nĩmo mereho. Okorwo mũreciria nĩ muonete ndogo mwaki nĩ mũku. Tondũ mabuku mau megũthomwo consistently na nomo marathomwo tũkĩaria nĩ arimũ arĩa marathomithia. Rĩu ibuku rĩthuragwo rĩmwe rĩa Mũkenya is a compulsory. No nginya tũthome ibuku rĩa Mũkenya, no nginya gũthoma ibuku rĩa Mũafrika nĩyo Delta region, na no nginya gũthoma ibuku rĩa Mũthũngũ. Na hau niho hokagĩra rĩrĩ novels. Twathoma novel ya Mũkenya, anthologies kana short stories tigũkorwo ciĩ Kenyan. In other stories. Short stories sikuma diverse, sikuma Africa. Na short stories ni makiria muno ciumaga region. To nĩ gũkora karugano kahũthũ kandĩkirwo nĩ mũndũ wa South Africa, nĩ gũkora ibuku rĩa Ken Saro-Wiwa Africa Kills Hassan, rĩandĩkirwo nĩ mũndũ Nigeria, nĩ gũkora ibuku rĩngĩ karugano kandĩkirwo Egypt, nĩ gũkora karugano kandĩkirwo the Gambia, nĩ gũkora karugano kandĩkirwo Libya. Koguo karugano ro kanini short. Kana Sudan. Kana Sudan. Koguo nĩ twa expose ciana citũ kũrĩ regional literature. No tũgũcoka tuge atĩrĩrĩ hena play ĩngĩkorwo hatirĩ play ĩraingĩrana gũkũ Kenya na gũtirĩ play ĩraingĩrana na thimu ici Africa no nginya tũmĩethe nja. Na nĩ honaga tũkĩrehe mabuku ta Macbeth, Shakespeare, Merchant of Venice, Shakespeare, A Doll's House, Henrik Ibsen, ibuku ta An Enemy of the People. Okorwo novo nĩ yaga Kenya ĩrĩa tũrenda tũgathiĩ Nigeria, A Man of the people kana concubine, kana tukoiga the concubine, kana tukoiga the burdens rĩandĩkĩtwo nĩ Mũ Uganda. Okorwo kwĩna play ya Kenya irafiti maũndũ marĩa tũrarĩrĩria tukoya Betrayal in the city by
Imbuga Francis by Professor Francis Imbuga oko kwina novel turenda ithomo guku Kenya ri ina thimu turenda ri tugoka tukoya mundu wetirwo David Mulwa The Inheritance kogo mafuku maya ri mathomagwo ri guthomagwo mafuku matatu at any given time mere ni compulsory rimwe thure na ni githungu na githweri literature na fasihi ri gukona compulsory novel compulsory play na compulsory rather choice of the three now reure ugika tondu no compulsory anthology ri Tuburi Siroshiba reure anthology githweri na hadithi nyinginezo oko kana Mayai Waziri na hadithi nyinginezo Mayai Waziri wa Maradhi na hadithi nyinginezo no ni kurifuku rira compulsory riria no nginya we uthome ukiraga no takwe tondu ukagerio rikiragwo tondu ni ukigeranio rikiragwo compulsory niki tondu rina prevailing themes more than one ya maundu maria turenda ku expose ciana citu na tererere kwa umuthiri ni Fathers of Nation okay Fathers of Nation atene kuga redikitwo ni mundu wa Tanzania riu timete Kenya redikitwo ni Paul Vitari is a Tanzanian waikarire Kenya miaka mingi muno warutaga wira United Nations haha Gigiri agicoka agithie kwao akiritaya ugi uria wothe onganirie guku thiri agikara thi akiona maundu mangi akiuga ni akuragwo reke amarie na karamu akinyerie njiarwa citikaneke mahitia mo tondu ibukuru wandikite ri ibukuru rirariria uhoro wa mahitia maria mekagwo at regional level na mahitia maria mekagwo at global level ni atongoria aria twithureire ma president na agathi na mbere na kwandika uhoro wa ma president maria mathiaga guikara thi kwaririria maundu ma muguteithĩrĩria Africa no makinye kuria iguru ri tondu matithomete document ici ri mathiaga makagurwo ni athungu na nyabara iria citumitwo makaheo mbeca makirona matigati magithoma mavote ukaigwa to vote ati uranium 1 gram of 1 kg of uranium iliguragwo ni Faraja ciringi 2 Faraja yoya 1 kg of uranium yakinyia Paris mariendagia 1 kg 100 million no thio tuhiro ciringi 2 no maundu mau mwahitukirie mugicoka mugikomite bururi miaka mingi maundu maria mothe ma exploitaga Africa ni kusaina tusainite ugo muga mutingiinga ta thungu maundu mangi mekaga conservancy ingi twina cio guku Kenya cikoragwo na thungu we signed for 999 years kundu kugathagwo ucio nugo mundu na mwaneanire wanyu na mutingiuma is a legal binding document gatiba ka turahitukirie ri keheririe kenda gakiuga ni miaka 99 na irambiriria hau koguo ri andu acio ri tugukuona tutaitwo na irio ciari citu this is the theme ya mafuku maya riu ri ministry ri icokaga igeterera bodi ino ni arikia guthura teke ngurugamia onotana thieri there are 4 prevailing themes yes 1 abuse of power uria atongoria mathiaga thiini wa summit yes niwe become corrupt and dictatorial regimes prioritizaga foreign aid over citizens ugo no gukwiraga tuko kunjiraga to hypocrisy yes ni uhinga mutheri kuhujia urumwe no ni kugani muraga ni andu yes people's protest yes haha no menya hena 4 men mission surprises intellectual rebellion against field leadership kuna president wekiri ugo gugwetere eri ma president meri mari president intellectual rebellion iyo tureta intellectual ugi na haha ni hega muno tondu na ari muno mamenya makiria kuri president wetagwo John Bidel Bokassa wa Central African Republic uria wari agadu ucio ri yari ndudu ya mundu ndudu fiu tondu oigire atiriri maundu meri oigire atiriri ambia kunegenio ni andu wa mbere mundu wothe wikiraga macicio akurwo maitho ndingi mari riu kone ni riu hatu rugire maitho niwe niki azo cietaga macicio na ugi na andu ari orona na uko gicagine thio tugikura tu ihiri mundu wothe wikira macicio tacirege ni mugi we professor tacirege ni professor exactly mundu wothe wikira maitho mana one tacirege ni mundu mugi riu we no utheke tondu we uratheka tondu ni urimu no gure icagi-inĩ na kũrĩa thĩinĩ rĩ hĩndĩ ĩyo itũ tiga hijains they know different ona niĩ rĩ ndĩkĩhĩ kũrĩa kĩgumo rĩ niĩ ndona mũndũ na macicio rĩ ndetigĩra mũno ũyũ nĩ mũndũ mũthomu mũno kwanza rahĩtia gweta kiugo kĩmwe gĩa gĩthũngũ ta propaganda kimwe tu riu ri president ucio ri he came to associate kuga ari maigire kugetagwo nukes riu akiuga guo ndwanginina itora arogekira macicio coke humbika futi ka hoiti no kone nyama redia mombanaga muno ucio no aguthia mombanaga na macicio ni gukwiraga atiriri mundu wetirwo Ndiritu president ucio augire nde makuru maitho because he has associated macicio na ugi agicoka andu aya ogi nio maramugia
koguo arimu a high schools makĩingatwo bũrũri makĩũra. My university lecturers, they went on exile. So majority of those people in Central Africa, umuthi Central Africa, they na public service elite. Dere ona moka ko benchmark goko Kenya. The people who had gone to school ni morire. Ona andũ aingĩ wena nĩ ũĩ rĩ tũgĩkora rĩ arĩa marathomithagia ma high school na university rĩ marari andũ a Uganda. Niki by the way heka fuku twathomete ndiakaririkana nĩ karĩkũ hĩndĩ ya Idi Amin. Yes, that's a point. Professor othe mathia magaitwo eni mathia magacurio mĩtĩ igũrũ. Yes, marionete ucio rĩu nĩ rĩrĩ ucio rĩu nĩ ngũkwĩraga aigatire andũ othe ogĩ both intellectual elites and business elite uhinde wothe ũkĩũra na merie nĩ mathaa 24 Idi Amin na choka kioya icio ciothe gĩciki harĩ ũngĩ wetagwo rĩrĩ Mobutu Sese Seko we Kuku Gwendu wa Zabanga. Kuku Gwendu wa Zabanga nĩ kuga atĩrĩrĩ atĩ nĩ niĩ jaba na jaba ya ngũkũ nĩ niĩ jaba mera yothe yanyoneka ina maneko ya mathagu ma thutha igũrũ wĩra wakwa no gũkinya. That was the dictator of Zaire. Na hĩndĩ ĩmwe nĩ oririo nĩ pressman akĩũrio, Mr. President, would you consider ceding power to your son? Akigucia gotora akioya mucinga wa bodyguard akihura journalist ucio rithathi 14 akiuga that is the answer to stupid people. So these people rule by fear. Ogu kamera ciake cihire thakame riu journalist yange othe ri gutire wariria mage ona mucemani wathira maikarira hau na nyamu icio nikugirwo magera gohoini ni andu ao merwo mundu ucio ni athire tene gutire rokira ni matuikire no urathie kuna ni rokuhurwo ritha wakiona ngabu no magego arahure kuria thi na thakame ni turikire uguthie ku riu ri ucio ngirikia thimu yo ndikore ri president wa Central African Republic wetagwo Bokassa ekire oguo niguo riu thi igaruruke so that now they see cione Moi no akire president Moi riu niguo etikire gucokanĩrĩria regional leaders methe utongoria wa America moke mateithie. Ni kwagire na mirorongano thutha wa maica kurituha bururi wake andu magicoka makiona atiriri twarurungana-ri tukuragwo. By the way, is Christian and Muslim but predominantly is a Christian country. Yes, yeah. Predominantly. Actually Muslim is a minority. Is a minority, yeah. Jeff na Zach na Derito makiona atiriri tondu ithu ni twi critics of bad governance. Twarurungana-ri mundu ni aguturaga na ndari thoni tondu oragaga andu agacoka mire yao ikoyo igathie nyama cigathie igatinangio cigaikirio mimera niguo ituike thumu koguo mbembe ciakuragio na mire ya andu na ni wona kaundu kangi kuongerera. Yes, uthoci yake fiu wakwe watwarwo mo ni ukagotuku. Yes, kugonfa agatinia kanyamu akaria akaria. Yes, he was a terrible he was a terrible dictator. Adu moigana mekururungana kinuku akaria agetikia ni urakuire. Adu moigana mekururungana ri uguo rona ciana citoikirurungana ri makiona ni megukua. So they hatched a plan makiuga tutikururungana ithui no ni gwakona mirurungano rucio tuceru twakere tutiamenyire uri andu megwika magikiuga maigo matirarurungana no ningi maigana ni gwakona mirurungano ani aguru thaitha tugwikinya kiroko ri twana tukiumira bara twana tuothe twari less than 5 years o mundu wothe akira kana gake koimire na dictator no yari njuru tondu uniform ciothe cia mathukuru ma Central African Republic ciatumagwo ni muka waheagwo tenda uniform cio na irio ciothe ciarĩagwo mathukuru warĩ wĩra wa muka twana tukiumira riu ri twana ri mutuheire mabango neguo nini must go uguo na kege go nyu mutiriho we are watching from a distance mutikoragwo twana ni toimira riria Bokassa onire twana bara the dictatorial president riria onire twana bara na tuli andu matigakome umuthi tugire twina githomo na twina gutheka maundu mangi ni fani no gutigi gikugiga tuli itatheko oimira na Land Rover ya jeshi agicoka akigura chocolates iria ciothe ciarĩ Banjui ni capital city. Bangui igithomagwo Bangui kana Banjui yes niyo capital city. Akiumira na ma chocolate they were mopped up. Agicoka akioya Range Rover nyamu Land Rover ya jeshi agithie farafara
ekirite nguo cia white ta ndori ahana twana riu akenie twana ta githenema agithia ngari ikirugama akiuma akigeithia twana rwimbo rugikirwa akiina na tuo o twana gutiro tarire chocolate tugicoka tukirwo na gikwa tuinuke agitigwa na twiri twana githo ya kiinuka ni tukiri undu gitu akiona mundu utukenirio kuhanaga uria twana twendaga twana tukiinuka akioya twiri randomly oya twana twiri randomly ri agithia kira press ni arenda kume address I want to have a national address at 1 p.m. Reke Inoro TV na Inoro FM reke aegesa na Citizen matengere media ciothe cigikira microphone ira mutengeraga State House mwetu kwena undu believe it or not, the man shocked the world. Twana turia twiri arutite para twacamurirwo media cikionaga rithathi ndinoiga kuhurwo rithathi twacamurirwo na dramu gutharukia atherukirie ta mbembe cia mitungo na mitwe igikio fridge na da address media iyo no yuma media address kogu tukiuga kogu ekwenda kwariria aciari ni ariri yakirikia ona takiro ndogia kwenda kuuga riu ni atuma coded message oro cio no wathira twana twariirwo nyama ndanaria no ni na ne uguo iga symbolic kana gugitinia kanyama kamwe nari no ko hiyo tutwariaga no ne ka symbolic ne ikia guoko auma na nyama no ko hiyo yuma mburi but nobody knows riu how ni ho they okireire kiuga this is a cold blooded monster, he has to go. Arutirwo ni bururi wa Faraja na Belgium. Kuda tuge atiriri hindi thirikari irathura hindi ya board ya KICD irathura mabuku maria maroka guthomwo ri ikanengerana kuri KICD back to the appointing authority ri KICD coke kaneana mabuku mau kuri Ministry of Education. Ministry of Education ni tuti akiuga ni Director General no thia na report iyo akanengera PS yakarora ministry no riki gazette akoiga mabuku maya nimo magucoka mekwo koguo process ya guthura mabuku ndiri turi ti ya mundu umwe no nyere minister no ri arirwo ona ndigweci hari undu oi ona ndigweci ne athomaga ni gukokerwa atiriri tuthurire mabuku kamiti rathurire mabuku maya na maya thimu ciuma ici na ici na tukithoma Parliament of Alls itondo ibuku riro kari ni ngukwira how our leaders do not read anything no ria muonaga uguo muraiguire abunge angi makiuga ithu tutithomaga kuri mubunge waigire nie ndiathomire nie ndiathomire finance bill no ni ngamihito iyo niyo main theme ya ibuku ria Father of Nations matirathoma president matithomaga na niyo mare prevail a Parliament of Alls itikiria riu dudicio ne tikoragwo na fata yes that's the point Adipo Sidang ni mo Kenya wa na guku Western Busia adama ko Busia ni kafira ko Busia itago Baruya na Saheb kafira iho ena ura governor Ojamong dirali kana wega no ni kafira iho ina Teso thank you very much he's an Teso Sidang koguo ri akiandika uri he fell short of writing Kenyan Parliament na tukuhutia gathimu kanini tondu mau ni mogwete tuhutie tukirikia ni tukuthoma ni tukuhe professional summary ndeithiriirio ni mwalimu murata wakwa muno na mwalimu cejerie ndimugeithie tondu he is at the heart of these things mwalimu cino rathomithia mabuku maya na akiri umwe tu ngugweta acio ngi ni aingi arimu othe marathomithagia literature secondary schools tukiario ndigwicira hari mwalimu ngikoma tondu o niguo matindaga na ciana citu makimathathaurira tondu mwalimu wa literature ni mwalimu wa id meciria ndikuga arimu ciengetie wa id no mwalimu wa literature ri mionere yake ya maundu ri uguo kugite Jeff Kiocha Jamiri the mirror of society ni akoretwo yani wamurehera uria mwalimu ti mwari tumurutwo mwalimu ne umaga nja arike guthomithia thia gwake koguo kuma thukuru nginya gwake ri na maundu maria kwa gika Saturday na Sunday society ini maundu mau mothe arathomithia ibuku-ini ri he is going through them. He can see them he can internalize them kuria kwanyu ri ndiri tukuri muthuri witagwo Joseph Kohe wa Njuguna ni mwalimu current arathomithia thukuru witagwo Kirwara secondary school na tikirwara gia gwitu Gatanga ni kirwara gia kuria Makutano Mwea dukani kuri thukuru witagwo Kirwara how do you know hari Mwea West sub county ri ni hari thukuru ya witagwo Kirwara na no anagithomithia kwa Nyukarema boys ni athomithitie Kihate na gia Kanja ni athomithitie ciana cianyu
koguo nona andu makiumira Nyeri koguo kwanyu andu no maramenya maundu andu ti akigu ciana riu tirire Nairobi yari niyo center of maandamano riu maandamano ni devolved tondu ciana ni imenyete hinya wacio through the themes both fasihi and literature mavuku ma Githweri na ma Githungu prevailing themes ni article 1 ya Constitution of Kenya mavuku makirika guthoma ri the people triumph ugu nuko mavuku mothe mahana whether is Parliament of Halls whether is ugwitete riu ria Githweri uritirete kigogo whether is kana tubo risiro shiba kana ni kifo kisimani or how much land does a man need riu ria dikirwo Russia again ni Leo Tolstoy mavuku maya ri marambiriria na repression muingi guthinio muno ni utongoria muingi kuhinyiririo ni atongoria muingi kuninwo ni atongoria muingi kwagirwo gitio ni atongoria muingi kwambiriria kunuguneka na gutogota muingi kwambiriria kuria ciuria muingi kuragwo muingi kunyitwo muingi kwaga muingi gukorwo wina njira ungihota tariu ibuku riretwo Samaritan mwarimu umwe to riretwo Joseph Kohe murata wakwa muno wa Njuguna ri ni athiete akona uria kurekwo no to ni atigira ndakwenda gukorwo ari mbere ya andu ri mwarimu cagateithia ciana guthondeka application iretwo the Samaritan app ciana cikerwo atiriri riu ri bara ri to guikia matimu igirai online jam systems hurana ino tongoria muri kugerera ki social media ibuku riretagwo John riandikitwo ni John Lala exactly John Lala rauga atiriri handu haguti ndakiuga maundu maingi ati tukuhuthira social media ri ciana cia thondeka app me ari by the way dapu ya riri ya whistle blowing ne ukaimwaririe guku uguo tureka era kaitu kereka kunyitwo no ni kararekirio tariu ri gatheti imwe ya guku rucio ri guku Kenya rucio ri ni yandikite horo wa mwanake wagite uretwo Ndiang'ui Ndiang'ui ndio ri toro rigire yake ni twethere Ndiang'ui ri he's on the first page ya gatheti imwe ya bururi uyu na Ndiang'ui ri igoti ni rarutira watho umuthi rio iga Inspector General of Police and the Director of Directorate of Criminal Investigations must produce dead or alive mundu wetirwo Ndiang'ui ni agite no ne yuno twende kuwe mweke uyu kuga atiriri oko ne agikuite ne odo wathikwo okorwe muoyo arekererio itondu mahitia make ni mariku mahitia make mari kuheana structure yoria andu mangirehe maoni mao especially megi finance bill kuri aria megi uko makimeaririria the alls ndu icio to Ndiang'ui kinyagia Ndiang'ui kinyagia ni araga na gucene mwana kwa marika makwa na tondu anyitirwo migwate kuria kino yes ni kwa ikaraga na ndi director muthe ugire tio mena riu ri tithio kwigie kwira first of all Amin ndikwenda kumwira uru no ni ahitirie ni kuhenania mbere ya mire tondu iyo itagwo sub judice is a legal principle a matter that is before the court cannot be prosecuted in public no nyita ni ahitirie muno he's actually guilty of prosecution DCI tondu riri uhoro wi igoti-ini is an active matter before a judge no ukire kuga atiriri kwaririria mbere na no ari extensive tikuhutiriria ni no riku ginyore matuire nyumba ginyore makuire machine those things you should not say to the public na thutho cio ri kwa security screenshot cia ati Ndiang'ui ni atumite ni ahurire screenshot ya indo iria moire inventory na agitumira andu a family yao so ahuraga mekwo gikotio makire na riu ri no akiona riu ri rucio ni gukagia njukiriria wari mundu wetirwo Kamaru ati we uthiaga utuku ri ukigacemania na aria meremirwo tene wina muhikire ni hakagia njukiriria koguo njukiriria ni ndu Kamaru igaga no imagine ni wacemania na andu meremirwo tene na wina ngero na ni utuku no tigire mukaguo nyumba metagwo miraku iyo ri ni mukwirana kana ni mukwirana na miraku iyo koguo ri nderitu ri tugicoka kwa technology soft power technology becomes a tool of the people which is non-violent tayari professor Martin Luther King non-violent movement and non-violent philosophy
neo theme ile koretwo ikirani through anake na kyo makiuga Samaritan na kyo Samaritan na mavuko metagwo A Doll's House, An Enemy of the People, mana twakithio ithu metagwo Coming to Birth, mavuko mali metagwo Kifo Kisimani, ona shabara wanyama was no peaceful protest mustahiki mavuko maya mothe ri marera anake ito na nikyo na ciana citu cikiumira ri riu tiga mikoro ri ugire iyo ngi ni mihu iyo ni meitu irohe ndege chunga muoneire acio marathukagia indo cia andu aria amari anake cio maumira na mai na federa na thimu uria cira no amerire ni mwarimu ti mwarimu ni fuku ni mafuku tugo ndauga yes oiga mwarimu ne kunyithwo ni DCI reke tuge ni mafuku mwarimu no facilitate so ugatere the Samaritan na nireko na niwega kwira kira kira tuma twekyo Jeff niguo aciri mamenyete ona thirikari na ati riri nirio ciana ikaroka guthomithio eni no marathoma na ria ofirori ni uri okireri 2022 yes ifukure na maketa ina rigoka ginya 2027 ifukure ri ri abirire 2020 na riguthi ginya 2026 yes no 27 tondu ri gutiga ko na ifukure mwako 27 ni okiro 27 ni ya musho ni eni rigeko 27 magage ko na mwako ucio riu ri ifukure uri tondu no wega tuke tuhutiti matha no mathire ri ifukure uri rari horo wa meya wari mukora muno wathuritwo ni andu aikira office ri undu wa mbere wari kuoya mukora wari wake makiya mugunda wa muingi na magiaka mukawa meya uyu ri ni ari na ngengi akoragwo nayo hooligans kana goons mundu wothe wa mu criticize akaria ngima na baba agathira mukora uyu ri riu niho society ambirie kurakara niho mwarimu uyu na arimu mwamukagire ngatho mwarimu wothe ratuthikiriria umuthi na andu aria othe anene tiga no riu turathaka arimu nio makoretwo no tongoria for many years when things were working ona mwalimu Julius Nyerere ona haturire daily to training you are a teacher that's why you are able to help our people oko ni mundu andu aria ona mundu ta toria no mwalimu mundu ta Matiang'i is a trained teacher ona Gachagua ari akiuga ikita literature koguo wa daduku wake ri no ugikorwo umanite na literature nikarahota gutheca uguo aratheca ku aratheca inject yo reka ri yo no kuona ga umanite na literature ona kono ja gwitikirania na muthecere wa keri eto no trage na rai bururi ona kono ja gwitikirania na muthecere wa keri weri aratheca ini ona ku atheca gekere reke mundu atheca gariri handu mundu angihona muthecere aratheca digwiciria mutheco ni akoini niko hurukia niko theca ini no ngigo mundu me agikara wa theca ini ini retihonaga ini ringithecwo ri ini rihonaga ni undu wa regeneration no ringiga na injury ritingihona ni gubutha rigakua gwenda kuga atiriri na tukiaria muno na mwalimu uretwo Joseph Kohe wa kuria Kirwara secondary Moya West ni turona themes ino ya mwahinyiririo muno ri wananchi makoimira na kumira kuria kunene kwa hindi no ri ni technological andu marakorwo macemanitie X magacemania WhatsApp magacemania Telegram magacemania TikTok makamobilizana muthenya we murona umwe wa guka farari is just as a drop in the ice no ri the alls that are ruling the people cannot see that mara suppress muthenya uria wa kumira no miriruka no yekirwo tene themes cigiceo tene andu makigieka na makiuga uria marenda na makoiga marenda in the end mayor ni arutagwo office ni kunyitwo ni Anti-Corruption Commission akanyitwo agatwarwo njera agacoka agatuirwo mashtaka muingi uria umirite na matuko ukoya andu ugacokaniriria mikoro yo yothe ukameingata ukoya bururi wao moko-ini mao mautongorie uria mangiteithika naguo uguo the alls dudu ici ire tagusita cross cutting sitioi niki kiramaria tondu mamenyerete kuringa traditional weapons in new problems technology hagiukire na matioi they can't see it ugiradwa aria mathanaga uria technology ina impact ati umuthi uyu turaria tha ici ni turonwo no ino yari radio mukiambiriria ri ndiri turagiamenyekire mena Jeff ni andu ungicemania mundu kuria mutingiona no riu ni ronwo we are exposed riu ni ronwo na kuona ni kugatiriri mundu ni arakuona ukiito ndo ukionaga mundu no ukenaga umuthi uyu ri bica iria ci turoiga
it will go to so many people onako ndari mucie na ndari radio arabatara bundles na thimu no koguo arathikiriria radio no ne muthenya ungi riu we tano na nderitu ni regular renda kuga ri rucio ri nduhihinye hau Inoro FM kana Citizen Digital kana hihinye nyamu icio ingi mwikiraga maundu manyu koguo ri information ino ndingihithika na maundu ma matingirũgamika koguo ri mwanake uyu nderitu ri mwarimu uyu ri tondu no wega ukiuga uguo na mundu wa marika maitu ri ni kuri arimu nyendete muno tondu they go beyond teaching ni kuri arimu mekaraga thi makoiga ona ngithomithagia ri ingihothera ate ciana citu koguo mwarimu uyu oibuku ri oimari neka kindu gitagwo professional summary and review muongozo niguo cio ni niguo na githungu gitagwo study guide nona ni andikite study guide niguo ciana inyite ndoi mabuku no marito he no ni kuri mwarimu kwandika na karurimi kahuthu ni andikite study guide ya Father of Nations na nigukwira niki Father of Nations ni ibuku ria bata muno na ndoi turi tondu tugithu tukingirite ri tumatha matikire maingire Father of Nations ri ni kuga atia tondu ibuku ria bagiriria hau Father of Nations ni kuga atia ungirona cover ya ibuku riu riretwo Father of Nations ti kuga uguo we ureciria acha Father of Nation tari bururi uyu ni atandatu the Kapenguria 6 and few others tajera mogi tondu dakiri jera na tomboya no Fathers of Nations ri tumayagwatanagia na andu aria mehothire makirutira angi magikua matayado iyo kugite the theme of matayado magikua magicoka magithira tugatura bururi tu wage kuyuri Fathers of Nation ne Kikuyu Nation ni mau okay Kimathi Stanley Mathenge General China Kahio Itina wale general wa gwitu kwari general Kago kawa makadelitu mono kwa ina general wa gwitu wetagwo Kahio Itina tondu anyita muthungu matieragiriria no kumutheca uguo ni gwekaga uguo ndoiga koguo ari brutal general who was feared by these people mageneral maria mothe makuire na ndungu wa giceru na ndungu wa giceru na ngia kwa nyuma gitagwo na general Kimbo general Kimbo na ngia akirinyaga metagwo Kabira Mwaria wa Miru andu acio othe ni Father of Nation ya Gikuyu tondu riri maturehire wiathi no matiauririire yani makinyia bogo ciana irie no gukua makuire Fathers of Nation ungiciria ni ritwa riega muno githitiguo na githitiguo tukurita tukimenya Father of Nation ni mwega riu ri ibuku riri ria Father of Nation ri rirari atiriri na ndakwira riandikitwo ni mundu waikarite Kenya miaka mingi tondu arutaga na United Nations no ni Mutanzania guciarwo na mundu uyu ri akiandika ri arandika maundu mahananitio nama no rego karabakarago na meri ya mihango atirede muini na ria ndaigeria beri ya mihango ri akorire maheni mahananagio nama agikora indo ciari thaka no ciari no futhu agikora atumia mahenagia ta mweri no mathirite magathira riu ri arauga atiriri kwi bururi wathurirwo president no ngi ugithurwo na ma president maya ri ni macemanagia regularly kwaririria maundu ma African Union riu ndanauga no riu no anyita because you are a literature student ati riu ri ni maracemania kwaririria document ino ri iretwo We Omega ndona We Omega very good document iretwo We Omega na mathi kumiaririria tondu document ino itagwo We Omega ri discussitwo ni andu metagwo Council of Executive Ministers ogo nugo gwithiaga ni mundu mugi tondu document cia bako discussion ma minister sigacoka ri guikirio ma minister ma foreign affairs ma ba foreign affairs exactly riu ri origina ri no ko ni ko ni mere mwe acha kumana kuringana issue iria ciho issue etanathie kuri General Assembly ikahitukio ni ma president ri the summit ni maba the summit ni maba kumiariri akuiga atiriri ritariri kuna document ya thondekirwo iteithie Africa riu kitume reke turi andu tumacamithie mundu ngihota ne akagure kabuku kau athome ni buku na nuthu no tugucamithia ati ma president ma Africa ni macemania na ndaugite ya Africa no tondu mu Kenya na reke ni tuwi tondu ona ma professor mamwe agwetete he professor uretwo Karanja na he professor uretwo Tahir umete Libya hari professor uretwo Ngania umete Nigeria akoiga atiriri ma president ni macemania assembly macemania ri mathi ku discuss na kuhitukia document itagwo We Omega no document iyo muoyo na mwiri
na itemi rĩaguo ndĩkagu na Africans nĩ document irehetwo nĩ interest icio reta aid interest foreign interest athũngũ na mĩkora ĩrĩa ĩrenda ku-exploit Africa through intellectual property theft. Andũ acio rĩ marehe kĩ document no nĩ marehe nĩkĩ andũ mahĩtũkagia rĩ akĩrĩ ma president marĩa mũthurĩte ma president maya rĩ example ikaheanwo atĩrĩrĩ president ũmwe wa bũrũri ũhana mũno nĩ Central Africa arari horo wa a country ndĩreciria mũno nĩ Gambia tondũ nginya rĩtwa rĩrĩa arahũthĩra rĩ is a Gambian name no rika kwa president wa Gambia wetagwo Yahya Jammeh no rika Yahya Jammeh nĩetĩkĩtie ũgo he was a clone yarĩ ndudu yengĩ tondũ ona narutirwo na hinya na by the way mũndũ ũrĩa ahotire rĩ nĩgũrikana oire mbeca cia bũrũri na ngari agĩthiĩ nĩguo na akĩingĩra border ya Ivory Coast kandeno ya mũhotire rĩ guokire hiti mũthige ĩkĩrĩa mwana wake exactly rĩu rĩ atĩ maigaga kũgocio nĩ ũgo yatũmĩtwo nĩ ũgo wa mũndũ ona ũgaga atĩrĩrĩ ona advisors rĩ ona bũrũri mũndũ ũrathane na ma advisor 51 rĩu rĩ Yahya Jammeh na tirugana rũrũ ibuku rĩu tũraheana example ya president ucio ũraumire ya the other day 2018 etiguo president ucio arĩ na advisors 112 na othe marĩ arogi moka na nyũngũ mendithi ona ũngĩenda gũthaka rĩ ũngĩenda kũmenya rĩ na thimũ ĩyo nĩ yumĩrĩtie Yahya Jammeh kana Yahya Jammeh ũcio wathire 112 noi ndamwĩra noi mwatheka na mwatheka ndũra kandeno nĩ mwatheka na haha Rwanda kandeno yaguire na ndege rĩ nĩ ona nĩetĩkĩtie ũgo Habyarimana yes exactly na thũ ciake nĩ arĩ na nyoka yarĩ ho yetagwo Agaomieri na ĩna gũkũ thũ ciake cioragwo ciaheagwo nyoka ĩni na nĩ arĩ nĩ akĩte kanitha na nĩ arĩ na mũndũ mũgo rĩu rĩ ngwenda kwĩra atĩrĩrĩ no but West Africa rĩ it was an oracle yes is an oracle nĩwe but West Africa andũ maingĩ matoĩ rĩ West Africa nĩ kũrĩ religion ĩtagwo voodoo voodoo rĩ mũno Gambia nĩ marĩ maũndũ macio nĩ mama voodoo rĩ is an African traditional religion yogo ona thamaki othe ya West Africa mũndũ wa mũico maragia nake nĩ mũndũ mũgo na nĩ andũ ago arĩa makoma mahakĩte coka ritho no amona ha coka ritho na makoragwo magĩthũ cambũgũ na metaga ngai makamwĩra makaria na oracle ĩyo reta oracle the shrine na itamĩ ndune nĩ na matikĩra nguo mekĩra macuka matune rĩu rĩ ũtanathiĩ na mbere rĩ is it true atĩ voodoo ta rĩu ingĩkorwo ndĩ mũrogi rĩ mũhĩrĩga ũcio wa voodoo rĩ no ndare ũkĩrĩma gwakwa gũkĩ no ngũrĩmithie ti ũrare no ngũrĩmithie gwakwa gũgĩkia na ndũmenye ũkomete ngũkĩrie na ndũmenye wambatie mbere gwakwa riũa rĩgũka gũcokio rĩrĩ na mĩtĩ nĩ ũrogi mũrũrũ mũno atĩrĩrĩ na ndũgathake naguo it was voodoo is the state religion ũmũthĩ ya bũrũri wa Haiti. By the way tondũ rĩrĩ karũrĩrĩ koimire Gambia Haiti magĩtwarwo Haiti yes eni no ndũ andũ matiũĩ nĩkĩ Senegal na Ghana na Equatorial Guinea na Gambia ciana icio ciothe nĩcio cioirwo ciĩthũ ciĩ ngombo 1500 1600 1700 makĩgererio Ghana makĩingĩrio meri ya ngombo magĩtwarwo Haiti nĩ French umuthi bũrũri ũyũ gũtirĩ mũndũ ũngĩathana na gũtirĩ ũngĩthurwo ũguo nderitwo gũthekaga ha mũkĩaria ũhoro wa kũu ararĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩthurwo atathiũrũrĩtwo na atahakĩtwo mĩtĩ nĩ arogi ngwenda kwĩra atĩrĩrĩ tondũ ibuku rĩretwo Parliament of Owls rĩ na tirio ndĩrarĩrĩria rĩ harĩ thimũ ĩngĩ ĩyumagĩria na andũ magatheka ibuku rĩretwo Parliament of Owls nĩ rĩyumĩria thimũ ya rĩrĩ tondũ tũkũrĩhutia briefly no ndĩrarĩrĩria thaa ici ũhoro wa ndĩrarĩrĩria Fathers of Nations nĩ harĩ akwĩta madictator maya rĩ maruraga through fear repression and crackdown na makinya level iho rĩ nĩ macenjagia rĩtwa magacenjia rĩtwa makeita marĩtwa complex na marĩtwa maingĩ ta rĩu ũcio tũraria wa Gambia rĩ etagwo atĩrĩrĩ ĩtũ tiakũra rĩtwa rĩake rĩ Yahya Jammeh actually rĩtwa rĩake rĩ
tondu ari muithiramu ri na ni athiete mekari mundu athie mekani etagwo Alhaji ona ungithie meka wi muithiramu ri ni wagia kirathi kingi koguo no witwo Alhaji Ndiritu Waihura kana Alhaji Jeff Munga. Alhaji ni twaria kuga atiriri maundu maria matano ithiramu ritikitie ri wa mbere ni ati no nginya ugathie pilgrimage Meka. Ko ungithie ni wetagwo koguo we ni etagwo atiriri Alhaji Yaya Jamii. No ndu ambere ambire gwika ri ambire kwita Dr. Yaya Jamii na akroundirwo ni arogi 2,400 makwendos utuko ni ndiga muthenya kiharo kia Banjul capital city medethe korathi na guo hitheki na kwina nginya atumia by the way akuru o arogi atumia akuru ku akire mutumia wa miaka 8 ndari maithori arona ritho ria roho rimwe ando 2000 matari guo nake okire ena cukatu makimwendo cina makimwira riu ni atuika ndagitari niwe PhD ya mahi PhD niwe ndagitari wa marigitari na niwe ngai wa ngai niwe marito maria aitaga kende gwetera kama niguo tuthie na mbere riria kinyire handu Bensuda umete Gabi Bensuda the state prosecutor wa rather the ICC prosecutor he was one of the elitist people na asoka kule ni marigire kumuthura it's the same problem of Africans mendaga migege na mikora na meitu na andu amaraitanga mbeca matingithura mutumia ta ucio na ni ndagitigia president no mutumia muthuri kamena ni akumuraga I believe she will be president someday mundu cia itaka riri na mutigatheke riria aikarire bururi wake wa Gambia akiwikarira ukiaga huhirio oigire ni eta mucemanio munene muno wathi na ni araheo maritwa meru akiuga aritagwo His Excellency Sheikh Professor Alhaji Dr. Yaya Abdul Aziz Jamus Junkung James Naisuluddin, Commander-in-Chief of the Armed Forces and Chief Custodian of the Sacred Constitution of the Gambia. Mami akuririkana githeri kiriko. Kotangira kana tukiri. Ni akuririkana eriko. Kotangira kana tukiri. Riu tugikagiria ri. Ndreciria mundu turari horo wa ibuku ri ritagwo Father of Nations ri. Tureciria ri Gambia nundu wa maritwa. President ucio ri ni mathi assembly. Uhoro tanariririo tondu kwina document yo marendo mahitukie ri. Kuria ndimendete Africa muno. Maria yumiria as another theme. Experts and elites. Mebangite muno na uno harokira mu Kenya kuri kamite yecokaniriria andu athomu maikia maitho mono ri Africa yikagwo ri no ria itwarithagio ni mikorari magiform umwe ri aretwo Professor Karanja Kimani mundu cio thurire ritwa Karanja Kimani na akauga athomithagia a senior university in Kenya, of course that is University of Nairobi. Asoka kuganio ile Comrade X diari kana nitore yake kuma Zambia. Aisoka kioya another professor kuma Libya. Aisoka kioya pastor, a higher bishop kuma Nigeria. Kamite yale itagwo Council of Eminent Personalities kana persons. Adu oge na adu medete fururi. Adu aria mekuo na mekuo. Taroda matuthorekire gatiba yitu ri twametaga atia. Council of Eminent People. Ile itagwo yatokoregio ni the late Nzaba Kitonga. Yale ona Okot. Okuru Okot. By the way fururi uyu ri wa Kenya ri. Adu matikama taru fururi wa Gikuyu. Committee of Experts. Fururi wa Gikuyu ni uri andu ogi. Fururi wa Jaluo ni uri andu ogi. Fururi wa Ikamba, Maathai, everywhere ni turi andu ogi. No muingi nduri wahota gutaha uge wa andu acio kuhota kureka manengerwo matamu motongoria niguo message society. He kamite ihoi iraita AGDA, Association of AGDA niguo kuheritwa riu andu acio me form ri magathondeka document, replica document teriko no magekira maundu maria mangiguna Africa makeheria maria mekurehetwo ni tuceru replica ya we Omega. Riu ri mathondeka document iria ino ni futuristic and Afrocentric. Ino ni njega na Africans. No ino guthia kuhitukio na ma president ri ndirari yao irari ya thungu na mikora yuke ihitukio na ma president implement wo Africa ethire andu ayo ogiri na makiri ko ginya Gikuyu-ini to nakorwo nao na ndanathie micemanio ya andu acio makoiga tutingiri kou bururi tungithii uu magethondeka mageta document ire ya thungu tukumitete atia we Omega. Aya ri ni mathondeka document yingi iretwo Path Alpha. Path gacira Alpha ni mathondeka document iretwo Path Alpha. Riu ri document no na igiri na ndo aya ri to ni ma accredited gukorwo me observers ri ni mathie na ni makugia document na ni marenda kuhuthira high level thagari nyamu ino hituke ire ya thungu igwe na ni bikurire ku high school. Riu ri
mundu warugamire Second. asa kwambiriria gwita gwatia go propose mundu warugamire ko propose ni president wa riu me I think it's Gambia na ari muno mani correct I'm just a curious reader koguo dioi na ningi mundu uyu ri ndanakiuga niko ndakohwo ni kwarugama president ni uri ugire proposal ya jame riu ya jame ni uri ugire muriega ndithomete document ino na ni iriku ino ya we omega ino riu ya oiga ona ndramenya kwina ingire u no we ino imwe mo iri oiga ndithomete nyamu ino na ndiguthoma ucio ni president wanyu mwamutuma akamurugamirire assembly of presidents oiga ndathomete na ndeguthoma na ndari na mathaa onena toro nyamu ni hituke secondary arugama secondary abdepictatwo ta mundu wahotetwo ithurano 8 no niwe wehitithagio yes kuma East Africa he's depicted that way tutigwetira tukigweta ni ndeciria no arari horo wake ndakiri ho tutikumugweta ne haha one arugama ringi ne M7 ni uguo ni koketire Kenya kora kimiruta Kenya uri ucio ri arugama ri githungu first of all tikiega no nenda kwaria tari uri ari riu oiga atiriri for example why waste time chairman has said riu ri ni kwagia na thina to none unia second kugore chairman yoiga ni kwega matithomete na matithomaga ono guti president yo hau thomete marenda vote ikio na ihenya mathie to ni maroiga ni metereirwo ni mai ma miti ya difei kuma French and Europe maenda guthie kunywa makeinagio ni nyakenywa gukie matina time ya kwaria na guthoma maundu maya no document no ri tugayo ka gutunina no ngai ni mwega ni ndimurie kwina ndamaretwo Agda ma professor mathomete marenda mena document tena pada alpha riu aya matwendete ri na tiathure no ni accredited observers ni moka na document ingi neno nio marende hitukio tondu ino nio gateithia Africa uria mekire ri hindi no imundu igire cia rugama ma president ma maiga matithomete ri ni kwagia na ngunu ni kwagia na inegene gwagituika atiriri tondu tutina kigwa nayo tuguthurana ri reke hagia na gakamite kanini karege guka na rules ground rules yore tuguthurana no tukuhitukia nyamu iriku gakamite kau gathondekwo ri no watuwe chairman ni ugire ndo guthoma na ndaguthoma ni watuwe chairman ya jame any tondu the geno the colonialist is intensive and hellbent on ensuring the document passes koguo moya chairman yo uri ugire ndo guthoma na ndaguthoma no rito niwe chairman ri ndage propose ni kwagia jamba ici ni cia hota gukunya mundu umwe cia mwiro gwika uguo ri ugo propose document ino ihituke tondu maigwa no meguthurana ugo propose no document to gusacurate ri tio to gusacurate ino no kwagio na mundu umwe mugi one of the presidents na dresiria ma uria identified ri is a South African president Southern Africa maybe ni Botswana of a small country perhaps ni Botswana kana hii Namibia kana kaburi we kanini document ire rariririo ri ni twagia na mundu wa tuteithia toga atiriri mutigathie kuhitukia giko giki hitukia igaka ma professor matirakoma aya magithie kunywa njohi na kuinio ni ahikire ma president ri uyu ndarakoma document ni yaneanwo ni ariririo uyu tathomaga ri ni egugithoma amenyetio maraririria nyamu ni aigirirwo kihituka nyamu yeso ni aigirirwo ri ni ahituka no ni riko yahituka ino path alpha uguo niguo Africa era triumph na ifukurio risetetwo in the future ati onakorwo kwina mikora ithuragwo ikarugamirira andu at regional and global level muthi wa gukia ugakorwo uri umwe no kandu karia kehandirito ni riri ni magakeithia muthi uyu mwega kurigana ifuku riri ni magaukeithia ni academician andu ari ogi tu hamwe ti ndudu na tugege aca andu aria ogi onakorwo matihetwo kanya ni muingiri
ngai umwe no gukagia njira mahonokie ruriri rwa Gikuyu, mahonokie bururi wa Kenya, mahonokie Africa na mahonokie muingi wa thi tondu kuria iguru ri ungithoma kabuka utuguka warikia gwikia break ka mwico getagwo Parliament of Alls. Parliament of Alls tukimehutia ni ukuona dudu ici ciathanaga na ningukwira nikigetumire nyoni icio ingi cithie barari muingi urarikia wi muhotani koguo muingi uratuthikiriria umuthi na ndura matuthikiriria umuthi megie kumenya mafuku ma mothe marariria uhoro wa actualization of article 1 irairagwo power belong where to the people and sovereignty is people's ate ifukuru kino dia horo igi fathers of nation. Yes. Nane fathers of nations. Fathers of nations, yes, fathers of nations. Themes are the following: abuse of power, hypocrisy, people's protest, and soft power. Yes. Awakening. Ogura mafuku ma motheri ni mararikiriria no horo wigi abuse of power, Yes. people's protest, Yes. na soft power awakening. Soft power awakening ri niyo yama agda na mwalimu Leo anadikania ni hana strategy, interact and written document. that's the point. Ona mwalimu anadikania agda no ri ma professor maya ri iretwa atiri na is a loose name na niyo wega muno Joseph Kohe iretwa Agency for Governance and Development in Africa. Agency no ni ta NGO uria gwirire na professor ucio yori aretwa Karanja wa Kimani, ucio geretwo Comrade Melusi from Zimbabwe, Abiola Afolabi gucia ni kuma Nigeria. Andu oge no muingi ndohota kunyita uge wa andu aya ko matimahe akanya no ni makagia kanya tondu ngai ni agatema njira. Ifukuru rege twagweta the Samaritan, themes ni people's protests, citizen ria mwisho makagia na mugambo wa kwiyaria, Yes. maikararia kuinyiririo, civil disobedience, haha hagathondekwo ANAP na njomba cia mohoro iga subvert government authority that is it. in form of peace resistance. Na soft power ino ni technology igakorwo ikihuthika, Yes. had the tool of the people, non-violence, decentralized and is unstoppable. Kau ka media botige kau ka media to mwiguku ri no no nyende kumucokeria gatho muno ri media ri theme ya ibuku riretwo Samaritan na uhoro cio wa Doll's House no Doll's House Parliament of Alls media ri neo public number one's defender and agitator todo neo iraruta ibuku-ini riri neo irarehe platform ya kuorota thirikari na kurega gwitikira andu mahinyiririo ni thirikari nayo ri ikambia gukonywo tore murakonyirwo this week murahorio riu ri no ikarega koiga atiri ona mwatuhoria ri no tukwira andu na no tukurugama na andu koguo media ciothe haria iri mwambe mucokie gatho nyingi muno tondu 2024 ni nyuma thondekire platform ire andu mahotire kwiyaria na mugiko oguo ri murirathimagwo tondu muingi ni inyui watchmen wao. Thank you. Twina muthuriti kinothia na kira giatuma muthenya wa muthi twike uguo ni kwenda ona kwira ona thirikari tugura gweta uhoro wigi platforms ici irathie na mbere uhoro wigi mafuku tadu ndiweka nwanyita maundu maya tondu andu matina makiuga uhoro wigi mbeu njithi na ria ndiragia na mbeu njithi anake ukaigwa makiuga makakwira mwalimu alitufunza hizo vitu Basi hizi vitu leo kuguo no imagine ciana irari half term yeni by the way irari after I mean term igacoka igakora guku njari kuna mumetera twa agency na tutari horo igi mikora ino ira waga ciana ici iraikara na ni oi marathoma tondu no nginyagia makagerio koguo ni serious. So it's a very serious thing. Very serious affair. Leo koguo kiu nikio tukuga atiriri ona mukiaragia maundu maria mothe muraria mumenye ona kuo kuria cukuru kunu kuo ciana nacio irachohio ciuke guku kunu kuo revolution iraciarirwo na riri andu no meciende bururi ciana ici muguthinania nacio nginya micini ni to gukina social issues na social issues ri ita ugo agweta ri ni kwirwa atiriri mafuku maria twekete hinde itu mwana ri constitution iro iga atiriri Children's Act ya 2022 mwana kinya miaka 5 ri akarekwo a take part hari decisions iria cirekwo ni undu wake ni ugo ni kuga atia mundu wa Ithrari okona yagura karatu ga wa Ithrari
na nekinyitie mĩaka 5 ri ndũngĩmũgũrĩra kĩratũ ta mwĩrĩte kana ta mũrĩtie tondu no kwa arenda kara tofauti gũkĩra wewe kwendaga. Number 2 no kwa arenda kĩratũ kĩna hi designer tondu nĩcionaga na hihi ri kĩratũ kĩu arenda kĩhana ũndũ mũna kĩna design kĩna mahũa kana maũndũ mongereire. Number 2 okorwo nĩ kĩmwana okorwo arenda gũkĩruithia ndũkĩruithia ũguo mũmatwaraga gũkũ na nyũi nduhu kana mũtware akaruithio nĩ arogio tu kumena andũ aracie na gĩko. Mwanake ũcio tondu nĩenda kũruithio no nginya athure kana kwenda kũruithĩrio kanitha-inĩ kana kwenda kũruithĩrio athuri-inĩ kana kwenda gũthiĩ thibitarĩ kana kwenda gũthiĩ kũndũ professional. Any decision made rĩu kana kanĩ kerwo gũkuma ge4 kerĩrwo ũguo 5 kerĩrwo ũguo 6 kerĩrwo ũguo 7 kerĩrwo ũguo 8 kerĩrwo ũguo 9 grade 9 mwana ũcio rĩ ũcio nĩ mwana ũngĩũka kũ depress ũcio nĩ mwana ũngĩũka gũtara ũcio nĩ mwana ũngĩũka kwĩra ati tiga gwĩka mami koguo rĩ ũguo rĩgo na family rĩ andũ aitũ to thirikari ona mĩciĩ nĩ kũritũha na nĩ ritũhĩte tondu ciana ici ndũngĩcikore twekagwo ũmũthĩ ũyũ rĩ no wĩre ciana ciaku kirai gũkĩario ona to ũguo we na ono wonaga TV mũno nĩo haya TV ĩyo waingĩra nyũmba remote no wĩ nayo nĩ ciana rĩu nyũmba ĩyo kĩrĩ yao nĩ acio ona gĩthomo gĩkĩ mathomaga ndũngĩmwĩra ũrĩa ithuĩ twĩragwo thiĩ thome we ũthome tu ciana icio ithura kĩrĩa irenda. Ora rĩrĩ tau no na ibuku rĩrĩ rĩtagwo Blossoms of Savannah yes Lea Henry Ole Kulet ari muthai mathai ayo kafi na ne contest ni conflict ya marua mairitu yes so that depict to sister twiriri agweta two things female genital mutilation kurua kwa iretu na kitu kikiretwo forced early marriages heka iritu kamwe karaboco ni ithege tuiritu ithe atwendirie tene twithiri na tukienderio andu riu karabatara ugakinya 6 runyondo roi mari kanengerwo muthuri rekendeirio kamwe gakarega ona tiko ne kanengerwo ni ahitane nako haria gakanyitira thina na kahenagio gathie rui thiugire mai kamami na nĩ kairitu ga 6 na 8 gakoyo kindaya nĩ mĩhũni gatorwo kwa gĩthuri kĩna mĩaka 3 waigo kowe na nderu gĩthurire kengwire tukaba ikiria ri tugicokereria kaida tare hara maundu macio ndũngĩmaigua kũndũ kũngĩ o tiga thĩinĩ wa gũkera kana te mũndũ itu wanyotoka mũno mũno maundu kama ndũngĩmaigua kũndũ kũngĩ tuikirie tugicokereria kahinda gatarĩ hara. Gathome wakio tari muinge ucio tacokagia gukana thutha kĩrĩa gĩthĩgĩ ũrĩa taicũagĩria na kĩake mũtitũ njũgũma kana rekererie ciana na maiyũ ikĩrĩo nĩ iti Ngai tũrangĩre ritũ rĩa ngoriai twarĩ gĩtong'oe mĩndũ ĩuragwo manoma nĩ Ngai Ngai tũrangĩre ritũ rĩa ngoriai tari gĩtong'oe mĩndũ ĩuragwo manoma nĩ Ngai. Kiugo sawasawa gĩkĩrĩra ithimo ndagĩtumũka rũĩ rũkoina thakame rĩa ndwara-inĩ cia inga na ikarorongana ciaice kĩrĩma-inĩ twerwo na kĩrĩa kĩrimũ koiga kabagwo mũngũrũri othire Ngai tũrangĩre ritũ rĩa ngoriai tarĩ gĩtong'oe mĩndũ ĩuragwo manoma nĩ Ngai Ngai tũrangĩre ritũ rĩa ngoriai tarĩ gĩtong'oe mĩndũ ĩuragwo manoma nĩ Ngai. Papa atumia megothokaga wĩkua fire nĩgici cia nja cirĩ wa gĩkũyũ ingĩtũguna nakĩ na tiria ciĩragwo nĩ wendi wa Ngai tũkiugia kumio nĩathuri gũtharia thingira na ngũ cigatwo nĩ aka inda nĩ rĩũku gĩkũyũ mũrie no ũrĩ njanyume Ngai tũrangĩre ritũ rĩa ngoriai tarĩ gĩtong'oe mĩndũ ĩuragwo manoma nĩ Ngai Ngai tũrangĩre ritũ rĩa ngoriai tarĩ gĩtong'oe mĩndũ ĩuragwo ĩro akĩigua rĩrwa John Demethio Ngai tũrangĩra maũndũ maya nĩ njũĩ tũtikũhota mũno rĩu rĩ hihi kwa njĩra nguhĩ nĩguo tũkorwo tũgĩtiri harĩrĩ mbunge ya Ndundu
thank you very much nikwenda muno the tuthikiririe the parliament of alls take juge atiriri is a parliament Yes. of alls Reke njuge And atiriri people sit down. regari yandikitwo nĩ Mũkenya Mũteso na nĩ mwarimu ibuku rĩrĩ rĩtiarĩ nĩ play no ndathondekaga ĩ play nĩ poem andĩkire kĩraiha koguo nĩ ithako nĩ ithako rĩathondekagwo nĩ mũndũ ũkoretwo maũndũ-inĩ ma koguo mathako nĩ ta irebeta nĩ irebeta rĩa kiugo nĩ kĩu rĩarĩ irebeta rĩthondeketwo nĩ Sidang rĩkĩraiha na arutaga wĩra wa gũthondeka nyĩmbo na kũina marebeta akĩina irebeta rĩrĩ rĩkĩraiha mũno akĩandĩvaicwo arĩa andĩke rĩ ithako Ndudu mbunge hetwo mbunge ya Ndudu nĩkĩ tondũ rĩtũ mendete rũgano reke ndĩrute na rũgano njuge ibuku rĩrĩ hana atĩrĩrĩ nĩ kwarĩ bũrũri wa nyamũ iria ciũmbũkaga nyamũ icio rĩ mũhĩrĩga ũrĩa wathaga ũthamaki ũcio wa nyamũ icio ciũmbũkaga nyoni ke tũcite nyoni bũrũri wa nyoni rĩ wathagwo nĩ mũhĩrĩga ũmwe wa nyoni cietagwo Ndudu Ndudu ici rĩ nĩ ciaikarĩire mũno ũthamaki ũyũ wa nyoni na cikawatha ihinda iraihu mũno nyoni citakũnegena Ndudu ĩno rĩ Ndudu ici rĩ ciarĩ na mũthamaki wacio wetagwo the king of alls na nĩ ũndũ wa ũtũrĩka no huria ndakane yongereire marĩtwa akeĩta the all of alls agacoka akeĩta the all of all the time agacoka akeĩta the all of something kukuheretwa ule kukwirite dictators mekaga India is a feature of dictatorship na kuyongana marĩtwa complex niguo wetigirwo ni mundu wa kawaida muthamaki uyu wa Ndudu ri mathanaga mena speaker wa bunge no iretwo bunge ya Ndudu na Ndudu ri mumenye atiriri kiugo horo wa Ndudu Ndudu ni nyoni kana ti nyoni nĩ nyoni ndirito Ndudu ni nyoni kana ti nyoni Ndudu nĩ nyoni nyanya ri nĩ itunda kana vegetable nĩ vegetable nĩ cierĩ iyo nĩ wanja Ndudu ikoragwo ĩrĩ nyoni by the way no ti nyoni mũtwe ũhana wa mbĩa ni icoco wa mamo isoso okay Ndudu ri Ndudu nĩ ciaraga I think Ndudu ni ma oko ndirora ri koguo Ndudu no mwandĩki wa ibuku rĩrĩ arauga atĩrĩrĩ ũthamaki ũyũ wa Ndudu ri ũthamaki ũyũ wa nyoni ri wathagwo nĩ mũhĩrĩga wa Ndudu ona korwo Ndudu ti pure bad Ndudu nĩ ti pure ĩtieria igabaga andũ magakua nĩguo twetĩkĩtie ĩrĩraga iria ingĩrĩra iria nĩ ng'ano ciarĩ ng'ano tugaheagwo kiugo kĩa no nĩ kwahapenaga rĩmwe ingĩrĩra iria ciarĩ ng'ano nĩathethaga ona wĩra wa nĩ gũthetha yagĩthethaga andũ magakua nĩ ng'ano iria kwanyu ũtaigua By the way, nĩguo tũkũrire tũĩ ũthiũ wa Ndudu rĩ ndũhana wa nyoni nyoni ĩkoragwo na ritho hana na haha mũkanyi very no good maitho ma Ndudu makoragwo na Na nĩ mbere. manene Ũthiũ- mũno. ũthiũ wayo nĩ wa round. ũhana wa mũndũ ũhana wa mũndũ okay No, na na nĩkĩo yetigĩrĩtwo nĩ kũrĩ rĩrĩ nĩ Yes. kũrĩ tũtutu Ndudu tũnini pygmies ona tũmwe tũkomaga thĩ nĩũguo ĩ nĩ na nĩ kũrĩ rĩu Ndudu rĩu ĩno gamba Ndudu ĩkĩgamba andũ ĩno ethethaga mĩte methetha ĩkĩgamba rĩ kũragio nĩ kwa ũkũrũ rĩu rĩ thĩno rĩ tondũ ahota kũrara ona Ndugu gwatuĩkaga andũ mekagĩra gĩũka cumbĩ mũtĩ-inĩ riko. rĩu ciarĩ ng'ano nyingĩ ndikĩũĩ ĩno nĩ ciathirire nĩ ũndũ wa gũgĩtema mĩtĩ Ĩĩ. Ndudu ũngĩkamĩona nĩ ũgũikara ũthamaki ũyũ wa nyoni rĩ ũrathwo nĩ Ndudu mũthamaki wa Ndudu rĩ mathaga bũrũri ũyũ na ngundi njirũ mena speaker Iron Fist mena speaker wa bunge ĩno ya Ndudu na bunge ĩyo ĩthiagwo no Ndudu ndĩthiagwo nĩ nyoni ici ingĩ gũtirĩ mĩhau gũtirĩ igogo gũtirĩ ndutura gũtirĩ kanyua cui nyoni ciothe rĩ gũtirĩ nyoni ĩngĩthurwo ĩthiĩ bunge ĩyo tondũ bunge ĩyo ĩthiagwo no Ndudu no nĩ cia kũnyitĩrĩra nĩ cia kũrũgamĩrĩra nyoni cio ũguo macira marĩa irathiĩ gũcira kũrĩa nĩ ma kũrũgamĩrĩra nyoni ciothe no nyoni iria ti represented. exactly koguo no Ndudu ciĩkaga atĩa no Ndudu na Ndudu to nyoni speaker na Ndudu rĩ rĩu hau rĩ nĩho mũico wa ũhoro ndamba kũmaiyĩra nĩguo tũthiĩ twĩ hamwe mathaa ti maingĩ tũgĩtigĩre mũndũ wa kũracũria mũthuri we haha nĩ akinyire Icabethi Cohi wa Icabethi Cohi wa Icabethi rũrĩmĩ rwa teng'era rĩu rĩ Ndudu ici rĩ ici ciĩ bunge rĩ ciathagwo nĩ speaker wĩtagwo Mr Moneybags yes president wa kũu rĩ etagwo all of alls na all of all the time and the evergreen now never die never live ndakuaga na ndatũraga
no anyita koguo ri andu ni muthamaki riu koguo guoya uria wi kuu ri no ne imoto na moto ni no anyita ri dictators are is both moto and is both imoto it characteristics of a dictator that is we will talk about this thing twagia time na wadirikani hindi mutongoria umwe wari guku bururi gwatuika andu mauga ona ndatuire ne ahurukire tene ni roho koragwo that's a point riu andu merwo guo acucu witu ri no they believed ko ndungirwa na roho warua na roho urenda giti kia roho kineo mundu wa thiniki no mumecire maria marenda guikirio muingi wa ngai ndundu ici ri ni ciathanire muno na ihinda iraihu no nyoni no cirahinyiririka ndenda kuoni hare Gen Z marokeire bara 2024 na ma representire play no to the letter tondu riri ndundu ici twa kuhinyiriria andu muno ri ndundu no speaker ri speaker of the parliament witagwo Mr Moneybags arutaga wira wa kugura ndundu iria ciothe cikararagia muthamaki wa ndundu na ari na mapesha matathiraga kuria bunge ri Mr Speaker ri kwagia na yes agakena kwagia nori arenda mundu ucio ndundu yo yauga nori ni yethwe igurwo uria wonaga abunge itu makigurwo na maragurwo ni speaker anetwo mbeca ni president koguo ri mbeca cina money bags ndundu no itagwo money bags ciumire kuri all of all muthamaki wa ndundu riu coka na thutha yes mwana uyu ri arathomithio either form 3 kana form 4 ni form 3 na form 4 acoka oka half time riu ri ni oka akora maundu maria arathomaga nimo marekeka guku akora bunge ri kwina andu metagwo tugege ito ni urugere yariho kwina andu matathikagiriria kwina andu arrogant kwina andu maragura maraiya mbeca kwina andu marathiuruka na matege kwina andu maraitanga mabeca na kwina andu marario turuka kuri abunge opulence itagwo actually display of opulence kana githugu kiega ri one ton display of wametatia opulence yes opulence riu ri na tokire na bunge acio mubunge ginyo guka kamemete gaka kainoro ago kakanyita kameme gaka akario turika agathetha andu na akamaririo turika hari mwe wekiri uguo na nimumonete na no arakarire muno na ugitukenia muno ni kwenda kumuruta nguo icio speaker uyu ri ni maikara thi na president wa ndundu ndundu ici igiri ri ciera na atiriri ni cirenda ku propose taxes igiri kwina magoti matatu marenda riu na ibuku ri turari horo ario ni marenda kurehe magoti matatu igoti ria mbere ri na ndio igoti ni watho ni gukugia bill ino ri yatwarwo bunge ri na yarehwo ni Mr Moneybags speaker ri ina maundu matatu wa mbere ni kwagia watho mweru nyoni cia mihiriga yothe tiga ndundu cinukage thinacara cigacoka itara-ini thinacara kari kafio ni ona guo ri cigacoka itara-ini thinacara na to uguo ciacoka itara-ini ri cikahoria mikanyi utie kwaria na ni gukugia na timu irithia igithikagiriria itara kana murangu nyoni ri tahoretie mukanyi ri ni irio cia ndundu iri ratinde gikengeta koguo nyoni ciothe ri watho ria ari ho mukuru ri the old law irari ati nyoni ri no cithiururuke nginya thaa 4 koguo nyoni ciakomaga thaa 4 na ni ucio no watho mwega tondu basically ri nyoni ciothe ikomaga thaa cigana thaa 2 thaa 3 thaa 4 nimwe koguo ti nyoni ija thaa 4 tondu ti nyingi cikionaga tiga ndundu ndundu ni onaga koguo yo ri is not koguo ti subscribe to this law ucio no watho wa mbere watho wa keri ndundu tiga nyoni ciothe tiga ndundu nĩ irerutaga igoti rĩa kũrĩha kamĩtĩ yathondekwo nĩ ndundu ya gũtaraga nyoni iria ingĩ ciothe itara-inĩ na iratarwo nĩkĩ iratarwo nĩguo ndundu imenye nĩ gĩtara kĩrĩkũ kĩega gĩa kũgũmĩra ũtukũ nyoni ibutwo na irĩo koguo kwĩna nĩ census o muthenya ri kwina kamite yathondekwo ne ratongorio ni ndundu ni ura Tanzania gwikagwo bas turiokaga itara-ini hwaini tukiroraga ka nyoni ciothe ni cingirire na hendo mukirite niguo ona tungikorwo ni tukuria ri gutiri mundu ukwaria mukirirwo mukire niki kugutuka gutara tuona gitara kina nyoni inya cietagwo thungururu riu ri kamite no ni gucokia riboti kuri speaker na president moige gitara namba 7 ri kina thungururu 7 utukuri hiu na ndoto no cikugwa gitara-ini kiu cikugwa gitara-ini kiu tondu ni kwagia nyama ciuke cioyo
watho wa muico ri uria urahitukio ni biru ino ri ndoiga ni kuri watho wa mbere nyoni ciothe cikiraga thinacara tiga ndudu tiga ndudu na ciaingira itara ihorie mukanyi watho wa keri ni ucio ciaingira itara cihorie mukanyi ikireki watho wa gatatu cirutage mbeca cia kuriha kamite ya thondekwo ni ndudu ya ndudu ya gutaraga nyamu iria no ndudu itiratarwo no ni nyoni iratarwo hari ka ndudu gekire uguo niko ka opposition hindi iria nyoni iria bunge imwe hindi iria ndudu imwe kuria bunge yukire gutimbo watho ucio ri kandudu kareke opposition kairitu actually mariga ni kairitu ni gagike gakareka hindi iria Moneybags yonire uguo ri akoiga ona ti ndudu ingi ego propose watho uyu Mr. Moneybags speaker ri akaruta nguo ya githii gia speaker agathie bunge floor aga propose watho ucio agacoka hari agite-ini gia speaker agekira githii akoiga watho ucio ni wahituka nyoni ici ingĩ ciothe ri cikagwa bara ikaumururuka yes gwakia cikagwa bara na igathie bunge they invaded parliament the parliament of owls is under siege from all the birds riu ukimenya atiriri iyo akiri mbica ĩrĩa tuonire last week nikio ndenda gukwira gutiri undu ukaga utari mubangi riu ri ciaremwo ni kuingira mundu ucio ni tari kioneki-ini nyoni ici ni ciaremwo ni kuingira niki tondu muthamaki wa ndudu riria aiguire kuria bunge ore kurathie ri ni akoragwo ena maundu meri wa mbere ni ari ithaga riria rimuheaga hinya etagwo ngugutu etagwo githungu kiramita ibuku-ini riu the bead of power the golden bead of power ngugutu ino ri niho hinya umaga wa ndudu muthamaki wa ndudu koguo ni ame consult ngugutu ino yamwira atiriri kana mbugu iyo ri yamwira atiriri thie kuri andu acio i matumire mujeci waku mujeci wake ari mujeci wake ri reri itarara ni riohorwo rero riume thingira wa iregi rikuruka nginya bunge nyoni ciothe no gubuta irabuta haria je ikienda kuria speaker itarara ri riohoka rikurukiire procession road ria hituka Serena ria nyita Kenyatta Avenue ria hiuka GPO ria ngira Cardinal Tunga reke approach bunge ria nyoni cionire ri ciothe ciaruga iguru ciora nyoni itarara nyoni utangikiumira na gutire nyoni itarara tangiria nyoni nyagi itarara ria mburi no nyoni ritangiria nyoni ciothe ri ciobukire ikiura nikumeri gutanje gukaranga no ni hanyitwo kanini kanyoni ni itaraha ni ria hota kunyita kamwe no ni kanini muno gatingirika muthamaki oiga karehwo konio kanyoni wa ngethe gekoreho ni itaraha riu ni kare nyitete to ni head of security ri ni ria nyita kanyoni kanini muno goka kerwo riu muthamaki era itarara gaka no nginya ukahihinye wega ugatece wega batuike funzo ni gukaheane ho riu ri ni gakeigwo thingira wa iregi na ni kambiriria gutecwo kuria kare oko uri ni kongania thiri tondu itarara tirahota gwatesa muno ni kanini ni gati na nyitiro koguo no gethingira wa iregi ni kambiriria guigwa undu wa mbere kamenya ri ni ati muthamaki utuku ndonaga toro nä iroto imuhahuraga nda na ikamutuanda nightmares cia nyoni iria ingĩ aririkana no cimutunye hinya na citioi kuria arutaga hinya wake na muthamaki une riu nä ndundu riu iroto nä imuhahurire no kuria nyoni iria ingĩ ciĩtĩkĩtie atiriri muthamaki witũ ndamakaga ndainainaga ndahumaga ndamakagio nĩ mũndũ kana kĩndũ na gũtirĩ ũngĩmũtunya ũthamaki wa thĩ ũcio ndakoima hau nĩ roho no riu ri kanyoni gaka kanyitetwo karehwo State House agatecwo ri ni kamenya ino ni nyenje amakaga ta ithuĩ ahaũkaga ta ithuĩ ainainaga ta ithuĩ nena guoya wa gutegeti gacoka kamenya atĩrĩ kanyoni gaitũ hinya wake umaga kũrĩ ngũgũtũ kaiya ngũgũtũ gacoka kora kaputaputa ũguo metũka-inĩ kagera mĩtĩ-inĩ State House Girls, Arboretum, Westlands, Thika Road, gathie nginya o Darasha. Gacoka nyoni nĩ ici ingĩ gaciĩra atĩrĩrĩ
riu ri haha tutiri na njira ingi no nigacokire gakinyitwo aya nigacokio kuria gekunyitwo no itara riu ri ndiraigua ria gacokire gucokio gacokio ri korio atiri ni muthamaki tondu nigathie kuria kera andu uria kurathi korio wamenya iriku maundu maya koiga nie nderirwo ni Mr Speaker nderirwo ni Mr Speaker ni urotaga muno no kamuka ni ithui number 2 Mr Speaker no wanjirire hinya waku ko gugutu-ini no githeti kuhenia arahenia muthamaki wa Ndundu muthamaki wa Ndundu ri akihiukirwo akiuga speaker arehwo na akirogwo Ndundu iri igi speaker ni yanyitwo yahurwo na yaheo irio ndoge ne gukua ikue itana kuwa ri itarara riri ari kanyoni niguo gapanishwo ri gacokio kuririo gakanino no itarara ni kuri uria meria speaker tondu ni arakara oiga arogwo na ikio kwi itarara na uma na thumu koguo riu ri itarara ya kwiraho tore aria speaker auma na thumu auma mwiri wake uma na thumu ni ria kwa kanyoni karia na victory ri gacoka kwi nyoni ici ingi kera nyoni icio ingi 1 Mr Speaker ni mukuo 2 itarara security ni yathira koguo the king ona nginya ngugutu yes aiga the king no ngugutu ni gakiriko kenayo na nikahithite andu-ini koiga atiriri the king is naked ni tuthie ii tumukore nginya athingira wa iregi ndai na hinya riu hinya ni nie ndinaguo na niguo ngugutu ni weriku ni wena riu ri twarikia na kanyoni gaka nyoni ici ingikururungana ciaruta Ndundu ciothe uthamaki-ini ciacoka cianyita muthamaki wa Ndundu cia mutunya hinya ndirarika kana yoragirwo kana ganga yoragirwo ni ciacoka cia muraga riu nyoni nicio cireyatha na gutire nyoni ya muhiriga umwe kana uri ungi ingithutukanio uthamaki wa Ndundu wathiririe hau magicoka makirana tondu twatura twathogo miaka mingi ri uyu ari umwe witu riu ni nyoni cireyuria uyu ari umwe witu was he us ino ni nyoni yari nyoni kana yari nyamu ya muthemba na matuikarire uguo miaka mingi atia so theme iriroka hani ati the minority have no power over the majority unless and until the majority accept Ndundu ici nĩ cigũkorwo ciho ti nyoni ta ithuĩ yani you see andũ arĩa megiĩ gũkorwo magĩetha bũrũri ũyũ rĩ tio mawathaga andũ arĩa megiĩ gũkorwo makĩrũgamĩrĩra andũ rĩ tio mamarũgamĩrĩra tondũ takiugo kugĩte rĩ Ndundu no ciarĩrĩirie maũndũ macio citiũĩ thĩna wa mwĩ hau noga Ndundu ĩngĩkĩmenya thĩna wa etagwo kanyoni kau kangĩ mũrakũ kana nyoni ciothe rĩ Ndundu ndĩngĩmenya thĩna wa igogo ndĩngĩmenya thĩna wa ndutura ndĩngĩmenya thĩna wa thonjo ndĩngĩmenya thĩna wa thũngũrũ ndĩngĩmenya thĩna wa karĩa kangĩ getagwo mĩthũ kanyoni getagwo mũthũ ndĩngĩmenya thĩna wa mĩthũ yani tũrũgamagĩrĩrwo mbunge nĩ Ndundu citirona no gũtũthetha citirĩ na thĩna na cititũĩ nĩ ithuĩ aingĩ ta nyoni na no tũmenye thĩna wa ithagu kũmunyũka no tũmenye thĩna wa mũkanyi kũringwo nĩ ihiga no iria itirĩ na mĩkanyi ya kũringwo na itirĩ na njoya cia kũmunyũka koguo rĩ majority must elect them so na majority kuga atĩrĩ thĩna ũrĩa ũragererwo nĩ andũ aingĩ rĩ no mathurire ũmwe wao ũrĩa ũngĩhota kũmateithia thĩna-inĩ ũcio matige gũthura andũ arĩa makinya kũrĩa rĩ wĩra wao nĩ gwetha magoti na kuonania mabeca tondũ money bags rĩ nĩ kuga ndũngĩthurwo ũtarĩ mbeca speaker rĩ mambunge no kũgũrwo magũragwo thikũ ici gũtikorwo na discussion ibunge ciana cikĩirwo ũguo rĩ na ciambĩrĩirie kwĩrwo 2022 ndĩritũ watiga wĩra ciana icio atĩa ũkĩambĩrĩria waciĩra atĩrĩrĩ ona andũ arĩa mekũrĩa rĩ matiũĩ thĩna wanyu matiaragĩrĩria maũndũ manyu nĩ marahaicirie gĩthomo nĩ marathũkirie ũgima wa mwĩrĩ barabara ti njega na rĩu rĩ tũrona magĩkĩra thuti cia mamirioni tũrona magĩkĩra thaa cia mamirioni tũrona makĩiya mbeca cia kũgũra mĩgũnda tũrona makĩiya mĩgũnda itũ tũrona makĩaria iũndũ gũkũ tũrona makĩnyua njohi tũrona magĩtũtahĩkĩra ti amwe aitũ arĩa kana kau nĩguo ũrakera ti niĩ nawe ndũni nawe can make an argument tondũ Ndundu ici no arata itũ imwe ciacio kana tiguo niĩ nawe rĩ tukirenda Ndundu ona hii nĩ ũkahosti Ndundu imwe rũciũ Ndundu icio rĩ no kwendera kwĩra atĩrĩrĩ we no rĩmwe nĩ kũmahũra no ciana iria rĩ ciroiga atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ twerwo harĩa thĩna witũ ũkora na Ndundu icio ciĩ mbunge na mũthamaki wa Ndundu icio ethingira tũgwĩka ũguo ta ciana tũgũthiĩ kũmakora mbunge tũmaru tũcoke tũthiĩ State House tũmaru rĩu rĩ tondu twi responsible citizens that theme must remain in the heads of our Gen Zs no gatumere atiriri
uria mwandiki wa ibuku riria tanoiga tondu to nginya wirwo mothe ri kuruta ndundu ici uthamaki-ini ri no tucirutire na karamu getagwo kura. Gen Z mebange tondu tutikumera mathie State House. State House is protected, mekuragwo. Tunyoni tutu ni tukurio ni itarara. Tunyoni tutu twathie kuria bunge ri money bags ni agwetha matarara maikuruka na ithire kurana maikurukaga ihenya. Ona ni ronire Gen Z cia rita riri anniversary of 2025 ni ronire turacokeirio memories cia muthungu uria andu maikirio icagi-ini magicoka magithirukirio na thigingi. Nyina wa Kanyugo na maitu mugure uri cucu tondu hihi no ngikimenya muthungu athondekire icagi agicoka agicithurukiria na barbed wire. Barbed wire is a state repressive legacy. Atumia acio mangiona nyororo thigingi ni maririkanaga uria mahingiririo na thigingi matigathie kurima migunda yao na matigacoke micii yao, mahingiririo icagi concentration camps kuria mahihinyagwo. Ndiyo kana thirikari ino niramenyire uria yekire iyo no ni ati they resurrected an ugly colonial memory ya uria ciana citu ciahingiririo tondu State House irathirukirie na nyororo, bunge irathirukirie na nyororo na bunge ti nyumba, bunge ni andu ni ithuĩ twĩ kuo no tũtingĩiganĩrire. Koguo twatamire andũ amwe aitũ mathiĩ kũ, koguo wathiũrũrũkĩria andũ na nyororo tondũ nĩ makĩingĩrire andũ mataingĩrire no ambunge nĩ maingĩrire mataingĩrire mũthenya ũcio matiarĩ kuo maingĩrire na roho rĩu rĩ tigwo nĩ imoto moto kana tigwo they are both mortal and immortal. Koguo rĩ we lost it all together tondũ ona ambunge aya rĩ matinathiĩ na andũ arĩa makũhingagĩrĩria matineka atĩa matinoka. Ciana citu tungiciira atiriri tondu ngwiciria muthi nitugukinya discussion itu tungiciira atiriri andiki a mabuku maya na andu aria mathuraga mabuku maya mathomo ri mena bata muno na kuma expose kuri maundu maria meku maria metagwo current affairs. Themes ici citikirehagwo for its own sake, cirehagwo niguo ciku expose ona maundu mau kugite mahuro mwe ri mabuku mau maregirwo ri ni ri ona ngereka ibuku riu riregwo ri no ndari na riciri ria kuga atiriri niki tutarenda ciana imenye haha LGBTQ niguo itugo tutendaga LGBTQ plus ni akuia na ku no ni ibuku riri kuria ria mbere ku expose homosexuality nikirekanero. Yes, the Bible. The Bible exposed our grandmothers and our grandfathers our mothers and our fathers na ithuĩ rĩu ciana ciao kũrĩ hũra ũmwe. Niĩ ndamenyire mũndũ mũmwe no anungĩre ũngĩ ta thenge kũgerera Bible ĩkĩaria ũhoro wa Loti rĩrĩa wahunjagia na rĩrĩa ndahunjagĩrio. Koguo rĩ thimu ĩno rĩ somehow rĩ mũthũngũ no ahotire kũmĩrehe na njĩra soft. Reke ngwĩre wa ng'ombe wa ihũra ũrĩa warĩ cibu na kũu kwanyu ndoi hũra ũmwe tondũ gũtirĩ there is no literature in Africa that ever recorded homosexuality. Matiamenyire baba wa nyina wa Kanyugo ndoi no nyina wa Kanyugo nĩyo nĩ ũndũ wa kĩrĩkanĩro. So the Bible also and the Quran to no gũkĩrĩ maũndũ marĩa ma expose to Quran matakoragwo gũkũ Africa tarĩu maũndũ maitagũtinda gĩgweta ndikahũrwo kĩgweta kĩrĩkanĩro tondũ ndĩ mũkristo. Bible nĩyo ya expose ire andũ kũrĩ maũndũ merĩ very dangerous concepts. Wa mbere ni homosexuality, wa keri witagwo necromancy. Tandika kiugo kiu hau necromancy ugithome tandika uguo niguo tume necromancy necromancy tathoma kiugo kiu na githungu ugiore kiugite ndora hau niguo andu matikoigia atiriri ndauma na iundu ciakwa na githungu kiritu niguo ndimamakie uga necromancy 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 necromancy. Supposed practice of communicating with the dead, especially in order to predict the future. Nigukiria maroho. Nigukiria ngomi kana ngoma hau ri wambe menye hau maraiga matinaga ngomi is the dead ngomi twaturanagia nacio nigukiria aria makuite mwiri. Communicating with the dead ni kwaria na aria ku medium ni etagwo medium consultancy. Wala kugo horo wa kugukiria kwa Jesu hindi ria Saulu agirwo muno ri ni muingi ri
na sorry ende muingi wagire Saulu muno ri na akiurwo ni thayo ri ni akorire gatumia kari karogi agikera kamuriukirie Samueli amutume kwe Ngai tondu hindi Ngai ni ehereire Saulu tondu ehereire thamaki ya moyo Africa agithinika ngoro akioya barathi agitwarithia ngari kundu kwari irima-ini ngwiciria muthi ni Golan Heights ungirora setting ya Bible agithia irima-ini gatumia gaikaraga ku kari karogi agikera kamuriukirie Samueli akuite na akariganira munabii wa Ngai ndogathake na gatumia kau ni gokiririe munabii wa Ngai na Saulu agiukira eti Samueli akiuria Saulu mundu witu kari kikira tuma undere toro ndakwirire we na Ngai mumwenirwo ithu tutue maundu ta mau uguo ukora wa muthungu gereirio Bible-ini ukora wa muthungu gereirio Bible-ini na tuhingicire muno andu aitu tugukinyia hau na ndemugeithie muno ndimwire ni ngatho muno muthuri wetirwo mwarimu ucio ri ndiritu ri ni turigia na ihinda nake na by the way to recognize arutani othe murothe thomithia literature na ciana na aciari mamenye kaundu kamwe yes mane maandiko niguo etiguo ni maandiko is an art is an art is an exposition is a literally yeah is a fiction ne kiundu kiandikitwo no giki nikio gicicio ni maundu maria mekikaga matangirwo direct na no wega ona arutani tumongere kumera atiriri